ceceni ya Inoro TV. Karibu ongea na wananchi. Karibu sana. Yes, kama. Yes, Njoroge, karibu ongea na wananchi. Haya. Karibu. Karibu. Ni gonga mic. Lazima ukiitwa hivyo useme and you clear the throat. Good morning. Otogo mwagwa deto Njoroge wage Jumirari wa Inoro TV. Good morning. Kwa kama huyu. Ketire na muda ba komera ketini chini. Na kwa wewe babo gamera haya. Haya yoge. Gaine mwega. Na hede ciothe. Gaine mwega dio nitsejagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Reke twajie na message tu atumiro ni Pastor Charles wa Elohim. Adeka, this is the day that the Lord has made for us to rejoice in it. And we are also going to rejoice and be glad in it. Neguo. Yes. Hau ni hega hau nifyo. Netu ya jagia na rere. Na mstari kutoka kwa mtazamaji. Bas. Kuma mwere uliolikagia mstari ya wahabere. Netu le udhomaga. Tunasoma. Kabisa. Leule. Yes. Kwa hana atia. Niko ya gamuno my brother. Geiga atirere. Adu aitu. Adu aitu. Nire by the way, do you know how hard it is heria kwa heria MC kana mundu rauma igongone ni gatiriri na rito kwaririo ni governor 048 governor 048 akurihagira tafarira ya gogoyo kuria kwa Inoro FM ena ujuzi wabya kama kiri ya 20 iyo tagathi na gacoka akurehera tafarira itago Inoro rucini mena Njoroge wa Githiji na nitukaribishe governor 048 ru mandu makihura ruhi makaruga mama na ndukwe hariria ni ukwaria ndukwe ni ukwaria ona ukimomo shi ndukwe roka kwariria ki ndukwe gukora ando igana we guthita mathiko ko shakaya kana guthita kanitha riu ri nawe no nginyo menye atiriri undu ucio nani ndana weciria muno umenye hindira wathie muingeine no nginyo rirwo geithia andu riu hau no geithio gakimageithia wakimera thayo wendani urumwe uri ogikaga ucoka gaikara thi tondu kiri mutetire ndukwaria siasa tondronire no witwo ukoinamirio guo muno ri uge kiugo nige gutoferere riu thukia makirio na kabota ngiukire ende withengi muno muthenya waku ni mwega muthenya wakwa ni mwega rucine ni rwega kianda gitu githayo rugongo rwanyu kwerwo atia gwitu ni kwega natithukitie mai rugongo ndiga kia mai rugongo mutijugete acha otherwise bururi uyu na wiathi no turathi na mbere gukenerera wiathi uria twi naguo wa kuruta wira na gwika maundu maria mangi no ni turerwo atiriri ona tugikenagirira wiathi ri tukimenya ni gukire watho na ni gukire mihaka niguo ugikia ritho gatheti-ini ya Daily Nation tuna wiathi wa kugoca na kuhoya Ngai githeti guo no ni kuri maregenyukite kwina ahujia kareithia metaga atia ogomu marahujia kirira kia ndini kiogomu riu ni kurathondekirwo timu igire cia kurora maundu ma mihoere muhoere ni uguthurimwo wega kanitha ici nyingi ciukite ikundi ici nyingi ciekwo cia witikio anabia mathara amaheni ahujia ogomu na aheani adeto jogomu othe riu ni mahetwo ni utithi kwena commission irathondekirwo ni iretithirio muthenya wa ira na wira gukorwo kurora riri hena ndini haha na hena thirikari na hena kugitira muingi ndini haria thirikari ingiingira kuria kwena mieke na mathenya maria ndini iraremwo ni kuhingia kana ikahuthira uhuru kana uyathi wa kuhoya wathi wa guthi nyumba yothe ihoera na kuhoya kire urenda uri ungihuthirwo uru thirikari itangihota kuhinga ritho riu maundu macio mothe meguthuthurio ni kamite igire iria cirathondekirwo nigetha ikeheane report ya kuma riu ri tuguikarania atia thirikari muingi na kanitha kana ikundi cia mahoya he andu atatu mekiritwo mbica-ini haha ucio rona muico etagwo Yesu Atongaren uyu ni ehithire muno hindi ya Easter tondu gwagituikite
ko ni Yesu ri akiambo na jigwa ni ehithirie akiuga we angenda kwa bomori wa mugwanja ucio ngiaretwo Pastor Ezekiel Odera. Yes. Ni Odera kana ni Odero ni wa kanitha wa New Life Prayer Center. Na ni kanitha kuratuka mutongu muno. Ni arathuthurio tondu kuratuka ni akuruhaine uira ni wonekete na uyu ungi uretwo Pastor Paul Mackenzie uria urathi na mbere na riri na guthuthurio ni undu wa ikuo ciake mumuko uria kondu gwitagwo Shakahola. Ruyo Yesu atongareni tondu etagwo Eliud Wekesari ana na materu na materu macongi muno rugatiriri. He was summoned na keneti to nigetha urio ciuria. He was summoned yesterday to be questioned about his church where he has led members to believe that he is the real Jesus of the Bible. Nietetwo ahogwo mahuri tondu kwina arumiriri ahoteta kuhe uhoro na makamuigua na magetekia ati niwe Jesu wa ma. Haya rugano rwa rwikiriirwo pia gatheti-ini no ya The Daily Nation ni uhoro wa Kemsa. Kemsa ri ni turari tunengerwo mbeca nyingi muno ciegie kugura neti cia kuhura na mosquito guko bururi-ini wa Kenya. Na uduria urekete ri riu the matigicoka magakira atiriri Global Fund no ekera andu atiriri kana fund no kana mahe kihongeke gituhete mbeca ici ri kera thirikari yanyu atiriri kana Kemsa tucaririe andu aria mageta gu supply net iriku ici. Haya Kemsa no egacaria andu andu maigana ona magithimatiria magikama ita tender process aria matakinyanirie ikirori nio marenda kuheo wira ucio uria ukinyanirie na niwe nginya mutumi wa neti icio ri akaimwo wira uria mwene kigina nake akauga atiriri uguo niguo mweka wira ucio nda ukaja riu turagikanjairwo wira munene muno wa neti cia kuhurana na rwagi iria iraricithie kaunti 23 kigina kiu gia thi kiraugire aca mutinarumira mutaratara mwega mukihana tendeo koguo ithu ntwacoka na mbia citu. Hena maundu meri hena ndungero gatheti tutanathie ya Standard uhoro wa haro ikoretwo cia kiama kia Jubilee. President wa kana wa bururi uria ugaga ndiwe chairman wa kiama kia Jubilee Uhuru Muigai wa Kenyatta party leader ni etanite mucemanio kigomano kia National Delegate Conference niguo ni NDC agitana rigituka gikoro mweri wa 5 uria nake araigire niwe chairman niwe oigano etika party leader ugwitoka nini kegari niwe secretary general ni akanjite ki mucemanio ucio akauga mucemanio ucio etanitwo ni president wa kana Uhuru Kenyatta ti mwega kanini kega ni agwitana wake niguo ari secretary general wa kiama kia Jubilee. Gatheti ya The Standard hena ibuku rirandikirwo ni minister wa defense wa ugiteri ugito Eden Duale riretwo For the Record na thini wa ibuku riri President William Ruto ni aritie kihumo kiao kuhengecana kana kuhitania na president wa kana Uhuru Kenyatta kuria mahitanirie nikigiathire na mbere President Ruto akauga atiri ndeciragia ati President Kenyatta mundu uria ekire campaign githurano gia 2013 na 2017 na ngoro yake yothe no amugaruruke no amukunyanire no atuike mundu wa kumuma na thutha na kahiyo ndeciritie undu tocio na rauga Uhuru agemugaruruka ifukurete rero riandikitwo ni mundu gwitwo Eden Duale na ni murata muno wa hakuhi wa mundu gwitwo William Ruto ifukuretwo For the Record na ifukurete na page 371 na ni rataririe maundu maingi muno ni kurerwo mundu uria kurigura kana kurithoma ekorwo agithikiriria handu ruthingo-ini agithikiriria uria kurahario miario rang'ung'uanwo kuu thiini ni uku eavesdrop kama no menye miario aragio ya atongoria aya na gwatuika ati president wa kana wa bururi ni anyararithirie mundu gwitwo William Ruto na njira nene muno niguo aretaririe kana areiturura kauga nginya aru nake hakuhi maruturagwo makinyarariragio makienagio uria makiakagwo ndoro nigetha we acambe na kumbe hindi o president uyu wa kana ri ni maritie na njira ya thiri na mundu gwitwo Raila Odinga tugucira tukimuramura. Haya nie twina mundu gwitwo Karanja wa Mariamu ni MCA wa guthurwo kuria Naivasha East County ya Nakuru niguo Mheshimiwa Karanja wa Mariamu MCA Naivasha East no tukoro nake ithaa ria thaa imwe uguo andu Naivasha East muna kanyaga kuria ciuria ciitora lenye na ni ithaa ria thaa 2 na tukoro na mundu gututariria maundu megi uhoro wa urihi wa magoti urihi maundu ma mathire
maundu moria muturire we muritu na no kahari getagwo Alex Maina, Daktari Alex Maina kana Dr. Alex Maina, tukirora maundu maingi matiganite. Good, thank you muno. Amukira gethi kuma kuria Washington, America. George Mbogwa ametuma salamu mingi sana kwetu sisi wote. Kutoka huko Amerika. Kutoka Amerika. George Wainaina Mbogwa ametuma salamu mingi kutoka Amerika. Na amesema nilitoa kwa hana. George Wainaina majina yamefanana. George Wainaina Mbogwa ako Amerika, Washington. Amesema dola zinakuja za mbuzi weekend. Dola zinakuja. Sawa. Asante. Wacha turudi na taarifa. Ni muktasari wa habari. Na useme tuko hapa twende mahali. Thank you. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara nĩthio gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩrĩ 21 nĩyo ĩrathikũrĩtio kana ĩrathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola mũthenya wa mbere wa itena rĩa kerĩ rĩa ũthikũria wa mĩrĩ, na rĩu namba ya mĩrĩ ĩrĩa yonekete ĩrũgamĩire 133. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte mĩhang'o ĩno ya kuoya ihinda iraya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe watigwo mũtitũ-inĩ ũcio, rĩrĩ maabitha ũgitĩri marekwo kwaya gũkorwo na tũburi tũingĩ makĩria ya ũrĩa kũrekũagĩrwo. Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro arĩ na riboti ĩno makĩria. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ahondokete nginya kaunti-inĩ ya Kilifi gũthũrima mĩhang'o ya gũcokereria kwa ũthikũria wa mĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola ĩrĩa ĩrĩga kũrũgamio kumana na mbura nene. Professor Kindiki agwete kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Malindi na thutha ũcio kwerekera imwe kwa imwe nginya mũtitũ-inĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo rungu rwa maabitha a ũgitĩri mathaa 24. Professor Kindiki augĩte kwaya gũkorwo na tũvuri makĩria ya ũrĩa kũrekũĩrwo na ũguo mĩrĩ ĩrĩa ĩgũthikũrio yaya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ mĩrĩ 21 ĩkĩonekana tũvuri-inĩ 9. Tulipoanza kufufua miili siku ya leo phase 2 tumeweza kufufua miili 21. Na pia kwa upande wa uchunguzi ama investigation hiyo inaendelea. I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore, it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Professor Kindiki oritie mũingĩ kũgĩa na wetereri kuona mĩhang'o ĩno ya kuoya ihinda iraya. Kindiki augĩte mĩbango ya gũthikũria mĩrĩ ĩratwarithio na mũtaratara mũbacĩrĩre wa kĩwatho hamwe na gũtea famĩrĩ cia arĩa mahutĩtio na nĩkĩo mũingĩ ũtaretĩkĩrio mũtitũ-inĩ ũcio. The process of exhumation of dead bodies is a legal, medical and human rights process. It is not just any other activity. The bodies that we are exhuming are bodies of our fellow countrymen, but they are also bodies of people's relatives, people's spouses, people's children, people's brothers and sisters. Andũ 68 nĩ mahonoketio mũtitũ-inĩ ũcio na gũtengerio mathibitarĩ-inĩ, 5 makĩhonokio ũmũthĩ. Andũ 25 arĩa nĩ athiriti a Mackenzie nĩ maikĩtio ngono. Rĩrĩ thirikari ĩrahĩtana na arĩa manyitanire na Mackenzie gũbanga njũragano cia andũ kĩmumu na rĩtwa rĩa ndini. Minister Kindiki ateterithĩtie gũtirĩ na kĩndũ thirikari ĩrahitha na mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithio marĩa mareyumĩria mũtitũ-inĩ ũcio o ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. Minister Kindiki oigĩte mũgũnda wa Chakama wa eka 50,000 kũrĩa mũtitũ wa Shakahola ũrĩ ũgũthiĩ na mbere gũikara rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Rĩrĩ famĩlĩ iria irethana na endwa ao ciũrĩtio kũhũra riboti ndethiki-inĩ ya thirikari kũrĩa marĩtwa marandĩkithio rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũtitũ ũcio. Andũ 566 nĩo mandĩkithĩtio, rĩrĩ andũ 14 manyitithanĩtio na famĩlĩ ciao. Pia kuna wale wananchi ambao wameweza kuja na kutoa chepechebe zao ili tuweze kuwakutanisha
na wale wenzao labda ambao wameweza kuhaga, tuna familia 93 ambazo tayari zimekuja na zimeweza kutoa samples zao pale hospitali ambazo wataweza kuchunguzwa na labda kukutanishwa baada ya hii exercise kuendelea. I, Jessie Lesit, having been appointed the chairperson of the Commission of Inquiry into the Shakahola tragedy by a commission issued by the president. Maya magithiaga na mbere ameba ndudu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president ya gũthuthuria ngero ya Shakahola nĩ mehĩtithĩtio. I, Bishop Mark Kariuki. Oho ameba kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president ya gũtabarĩra mawatho na mĩtaratara ya kũramata ndini bũrũri-inĩ onao nĩ mehĩtithĩtio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ambunge nĩ manjĩrĩirie kũgayũkana igũrũ rĩa kana nĩ magahĩtũkia ndereti ya watho wa kĩmbeca ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩgathĩkĩire Akenya nyongerera ya magoti marĩa matũmĩte Akenya matetie thirikari nĩ mũrigo mũritũ wa magoti. Maseneta Samson Cherargei na mũrũnawe Aaron Cheriot maugĩte gũtirĩ magoti ya Kenya mekuongererwo. Rĩrĩ nake mũmbunge wa Imenti ya gatagatĩ augĩte ndereti ĩyo ndĩkahĩtũkio bunge, akiuga nĩ kuongerera thogora wa maguta na ũguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ igũrũ. Harun Njoroge wa Maina mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuhetukira mutambo wa Twitter, mutongoria wa rege bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheriot augĩte arĩa mararia ũhoro wa magoti marĩa magathikĩtwo nĩ ndereti ya watho ya mwaka ũyũ ya kĩgĩna no nginya marĩrĩrie ũhoro wa mũrigo wa mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo na magoti nĩmo mekũhe thirikari mbeca tondũ ndĩngĩthiĩ na mbere gũkomba gũkĩra ũrĩa ĩkombete. Nafikiri ikiwa kwa sababu tuko na bajeti ambayo ile inaitwa deficit, lazima kama inchi tukue tayari kulipa kodi. Ile imefanyika tu ni kuweka kodi kwa zile vitu za kistarehe kama ile nywele, ile mikucha bandia na ile mambo ingine ile ambaye si lazima ukue naye kimaisha. No ti othe maretikania na mũrũgamo ũyũ. My colleagues in parliament, those who have public at heart, wale wana umutu kibinadamu, hiyo mbili tusikubali. Abunge ya arĩa maranyita mbaru ndereti ĩyo marauga ndĩrĩ magoti ongereire otiga kũrĩ andũ arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma nuthu milioni. No mũmbunge Moses Ngushine arauga watho ũcio werekeire kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 ũkinye gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100. Mafuta kuongeza, kondi ya mafuta haitaongezeka as long as we're in that parliament. And you see, this bill, even by the time it was done, this increment of 16%, there was no public participation at all. You know, it's even some breach of the constitution. Ateteri a ndereti ĩno marauga kũgathĩkwo gwa gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100 kĩrĩa kĩrarengwo andũ arĩa andĩke gĩgathiĩ harĩ mũbango wa nyũmba rĩu ti igoti ĩndĩ nĩ arĩa andĩke marahonokerio mbeca nĩ thirikari nĩguo makĩrwo nyũmba iria makaheo thutha wa mĩaka 15. Kulingana mujibu wa sheria ya Finance Bill 2023 itabitishwa jinsi ilivyo serikali iweze kupata kodi ya kutosha kuendesha mambo ya bajeti ya mwaka huu. Tutaifanyia amendment hiyo finance bill ikikuja, hiyo ya mafuta lazima tuitoe. Harĩ magoti marĩa thirikari kũhetũkĩra ndereti ĩyo ĩgathĩkĩte kana irenda kuongerera nĩ igoti rĩrĩa onjoria mabatie kũrĩha kumana na indo iria mendia rĩrĩa rĩtagwo TOT rĩrĩa rĩongereirwo kuma gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 kinyagia gĩa 3 harĩ 100. Hau kabere rĩrarĩhagwo nĩ kambuni kana nduka iria ciendia indo cia milioni 1 kinyagia milioni 50, no rĩu kambuni na nduka iria ciendia indo cia 500,000 kinyagia milioni 15 nĩ cirĩrĩhaga igoti rĩrĩ. Hau kabere kambuni cia gũthondeka njanjo citirarĩhagio igoti, no rĩu nĩ cigathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Ngari cia ũkui wa mũingĩ hau kabere cirarĩhaga kĩrĩa kĩingĩ gatagatĩ ga ciringi 60 harĩ o mũthii o mweri kana ciringi 2,400 o mwaka, no rĩu cirĩrĩhaga kĩrĩa kĩingĩ gatagatĩ ga ciringi 100 harĩ o mũthii o mweri kana 5,000 harĩ o mwaka.
Ngari cia mĩrigo nacio cirĩrĩhaga kĩrĩa kĩingĩ harĩ ciringi 3,000 harĩ o tani kana 5,000 harĩ mwaka, iria nĩ nyongerera kuma harĩ ciringi 2,500 harĩ o tani o mweri kana 2,400 ta ũrĩa kũrarĩ. No ene nyũmba nĩ andũ makeneire watho ũyũ, kuona igoti rĩa nyũmba nĩ rĩnyihĩtio kuma gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ 100 kinyagia gĩcunjĩ kĩa 7.5 nĩguo aingĩ metĩkĩre kũrĩha igoti rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Rĩrĩ arutwo marahingũra thukuru nĩ wa tamu ya kerĩ thukuru cia secondary cia mũingĩ ciahota kũgĩa na mĩhĩnga ya mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari iria cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mathomo na cia ũkũria. Thirikari yũrĩtie thukuru ici ciambĩrĩria kwandĩkithia arutwo othe werũ, mũbango ũrĩa ũtatanywo kana ũrĩa ũbatiĩ kũrĩka tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩa arutwo na arutani mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathomo ma tamu ya kerĩ ya mwaka, thukuru nyingĩ cia secondary itigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwandĩkithia werũ arutwo othe arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgunĩka na mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ĩno yerekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang, ũrĩa ugĩte mũbango wa kwandĩkithia arutwo werũ nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũmenya mũigana wa arutwo arĩa marabatara ũteithio na ũhoro wa arutwo aya ta marĩtwa mao na rĩrĩa maciarirwo, o hamwe na kũmenya marĩtwa ma thukuru iria mangĩkorwo macenjetio ica-inĩ ikuhĩ. Mĩhang'o ĩno yagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 26 mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ thukuru cia mũingĩ cia secondary, amu mbere ya mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩirio, thukuru itigũkorwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ thirikari gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo, tabarĩra cia ũthii wa na mbere itigũkinyanĩrio, arimũ amwe matikwamũkĩra mĩcara nĩ wagi wa mbeca, nao arutwo arĩa matarĩkĩtie kũrĩha bithi mahota kwambĩrĩria kũingatwo, ũndũ ũrĩa ũgũthararia mĩhang'o ya mathomo. Thukuru ciagĩrĩire kũihũria ũhoro wa arutwo othe na iheane maratathi macio kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu nĩ ngwenda tambe tũkĩrie tũgĩcokeria nĩ kũmenya ciĩgiĩ ũrĩa ateti a kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya marathiĩ na mbere na kũhuhĩrĩria ndereti ĩkoniĩ ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. Icio tũkũmenya tũcokereria, reke twambe tũikĩrie. If you thought Kenyan cops got swag, The offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru-guru? Guru-guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya marundi gũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care, mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora-rĩ, tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition.
the situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũtema indo wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndereti ĩkonie ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ĩthiĩte na mbere na kuhĩrĩrio nĩ ateti a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa rĩu maretha mũthingi mũrũmu wa kũhanda ndereti ĩno mbunge-inĩ nĩguo ĩgĩe na ũhũthũ kũhĩtũkio. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũrũnawe wa Kandara Chege Njuguna maugĩte angĩkorwo thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũthikĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga onao marenda mathikĩrĩrio. Victor Kĩnuthia mwandĩki wa Morok mwena ũcio arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ no ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio na rĩu atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na kũmba icoka cia kũhanda ndereti ĩno nĩguo kũgwa na mũthingi mũrũmu ũrĩa ũgatũma mendekithia mao maiguo. Kaunti-inĩ ya Murang'a mũmbunge Betty Maina na mũrũnawe wa Kandara Chege Njuguna makiuga rĩu ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũgunĩke kũringana na ũingĩ wao. We need fairness in what? In bursary allocation. Ogo mutu nyitire fio tugithina mbere na kei na gwetia one man one vote one shilling. Tuongerera mbeca gũkũ tukahota kuongerera mbeca cia basari. Maugĩte angĩkorwo thirikari nĩ ĩrahe mwaho wa Azimio ũtongoretio nĩ Raila Odinga kanya ga kũmathikĩrĩria onao mendekithia mao maiguo makĩũria mũnini wa president Rigathi Gachagua kũnyita ndereti ĩno mbaru. Nĩ mambe matũthikĩrĩrie ithuĩ twamaheire kura. Ithuĩ no tũrenda one man one vote one shilling. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 4 ĩrĩa ethaganĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Betty Maina. Ingenete nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo me mũtũrĩre-inĩ na ngakena mũno atĩ mwana wakwa na ndegũkorwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa bithi. Ona kũrĩ ũguo arutani anene nĩ morĩtio gũkirĩrĩria arutwo arĩa mekũhingũra cukuru matarĩkĩtie bithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacaragwo nĩ kuwa mohoro mangĩũkwo mamũkĩra wona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Reke nyambe hutie andũ erĩ atatũ na ngwambia na Pastor Theuri Gĩcũkĩ ndakuona Pastor Theuri Gĩcũkĩ na nĩtwamenyithie Pastor Theuri geithĩka mũno wĩkũrĩa mĩhang'o stage kũrĩa Kayole na wathi harĩa handũ he gwĩtwo Komba Mũnyĩrĩ wanyona mũthuri ũgwĩtwo Macharia wa Amazing ũmũgeithie mũno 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 nĩ hau tuonanire. Haya mũndũ ũgwĩtwo Charity Njeri wĩ mau ageithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩbogoyo ageithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Muraya Gĩthae Kĩrathimo ndona ũrĩa ũrauga. Haya mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Mwangi geithĩka, Jane Murani geithĩka wĩkũndũ gwĩtagwo Kabonge Kĩrĩnyaga kwa Murani wa Karunji geithĩka mũno. Ciruka mama geithĩka wĩkũrĩa Rũirũ Dani ũraiga Rũirũ Dani tuko pamoja na nĩ ngore kũheana ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya macakaya kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Kĩgamba. Ithe wa Kĩgamba kwao nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ Thĩka. Ithe wa Kĩgamba andũ aingĩ mamũĩ ta David Ngige wa Kĩgamba kana DN
nowe ithe wa Nyoka Bina niwe father-in-law wa Peter Muroki kana wa Kaire na kwao ni kuria Thimunyu Thika. Poleni sana kuri family ya muthuri gwetwo DN kana David Gige wa Kigamba kuma kuria Munyu. Poleni sana ndumiri no ndatumirwo ni mundu gwetwo Peter Muroki kana wa Kaire mena ithe wa Muroki. Asante sana mundu gwetwo Kamau. Ndugiaga ndweli atatu ona turi hau handu mirerire ni ngwenda guthoma ndumiriri ya macakaya ya tumwo ni mundu gwetwo Joshua Mwangi ni okaga guku agicakaya na family ya mutungatiri Bernard Reverend Bernard wa kanitha wa ACK Mount Kenya Central uri urakuireirwo ni maito wao ona ketukimwire pole sana ruri ndu wocio nari angi othe maracakaya matigitwo ni andu wao kana andu metainwo nao tukamera pole sana. Haya message yo ngeyo kana ya Hosana wa Kutus nigithiara geithania na hekiria roria ene andu aya marathikurio kuria Shakahora kai matari ni matarari potaga gwi borithi magakiuga andu oni morite kana ni atia kini kiuria kiega muno ni kiuria kiega kirorio ni Hosana wa Kutu tondu mundu angiaga mundu wao githira ithia borithi akaripota kana kono no kwere maripotagwo no tutingimenya rigia korwo report cio gwa cigwa borithi uthuthuria no urionania maundu macio mothe taruna nderwa atiri ni mundu na njira ndikamugwete ritwa njitikiria Njoroge hitha ritwa riakwa ndukanjuri ritwa maundu maya ma brainwashing menginya gwituka ngari na marira kuri arumiriri me brainwashed o ati mendagia ng'ombe migunda nginya gindo cia nyumba magatwarira pastor wa oria metaga tatabia ati niguo ihurwo maita 10 mareherwo $1 kuma America niguo anyita ukerwo wendie nginya ng'ombe wendie mugunda wendie nginya indo cia nyumba ati utwarire pastor nigetha acihure maita 10 ureherwo $1 cia America aya ekemedie wakwendia ni akia ni endie na ndeciriria no ucio na kondu na mugweteretwo Joe wa bypass ena message ya tutumira arauga miario kianjiriria umuthi ino ya Kenya Kwanza na Azimio arauga Mount Kenya na Nairobi kuri andu ingi muno undu ria magiro gutwara metha-ini yo ya miario ndona miario gukoro kuria Bombers of Kenya matware uhoro wa one man one vote one shilling uhoro ucio we ngoro-ini cia andu a Mount Kenya uguo gukiario ito ni gukiario uhoro ucio ukorwo ni agenda metha-ini tuya mweginya hau niguo haya nigetha tuhumuke ni twageithio ni njamba itagwo Dan akoragwo kuria Njiro ungigathie itura ritagwo Njiro endwe Njiro kuria Kasarani ugethana na muthuri wetagwo Dan na ranjira thayo na tugia na muthenya mwega na niaga guthondekithiria gachoma sufuria kega gachoma sufuria muthuri ucio gwetwo Dan na he undu gokaga wega muno Njiro gachoma sufuria ni gokaga wega riu ungiria kau agakurugithiria ndugatiraga miene yo gacoke kareo na gakima kana na chapachi na to greens kwa umbali iro gafirifiri hau ayo watu manjigwe ko abadani wangi ngagairika na cia ngethe muko andikite nĩ tũtigeta gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa reke tũbatikirie tũgicokereria tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ na watu manjigwe thuti Neuretha University hetokia niguo kinyaniria matanya maku. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thiini wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turia hetokia ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Weyandikithie thiini wa May 2023 intake no kinarira githomo giaku kuma kuri arutani mehotanĩire thiini wa facility cia kĩrĩu. Zitec University, invent your future. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America will go to Hanoi and hi sir, I watch you in Inoro.
wathi kuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokere wingire winter nayo heho ikuguthe ni undu riku wa gucangire muno America heho nansimi heho ya America kire yake Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. We nĩ wethiri ya gĩkeno gĩa bamĩrĩ ĩno na niĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ wĩ gũkũ ndĩ mũkenu mũno ona cũcũ aranegenia nĩ tondũ wa gũkena. Nĩkĩ ũreka? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Yes Kamau. Yes, Njogona warona na wakuria ria faire. Ajiraga iria Kamau muno na mundu gwitwo Jerry Eunice kana Mama Taffy. Uciara ni icokete thukuru na Jimmy Kirohe ajira ngwire tumugeithirie jeshi yothe ya marori kuria Kayole Junction. Wajire Jimmy Kirohe. Jimmy Kirohe ni transport mogul. Mwanake ucio ndimweta mwanake na etikireri. Ni mugitonga kinene muno kuu. Dona nyandikira njira cia kene ici ka toto twaye ruri matata ere atingi muno agiragira andu muthanga kagoto maramu ru acio nio mara affect ungigwa affect rukana ndithiro yongererwo kanyamu kanini acio nio ma affectagwo muno ndu riu nake akongerera murigo bei riu ekurehagirwo kagoto ri kana muthanga ri tiwo gokihihinywo na ndiraririe na ni wega kugwetaga andu acio marutaga wira ucio wa marori andu marutaga wira ucio wa marori ni mageragira mathina maingi muno kwanja makinya kundu gwitagwo Weybridge ungikorwo kiritie hanini kwanja riu tigo gundi acokire kumenya na ndio ria thirikari irika ni tukwere tuturore maundu mamwe matwarane na ground uri handa wagira muthanga ikamba-ini kana na ukumai mahiu kwaura ugiuka kwaura kumbe muthanga ungiurirwo ni wongagirira kiro we wakinya haria ri urero ni ukiritie na mana mareke ngwire ngwira kaundu Njoroge na ti goko kararia rori ya gukua mirigo ni batie kuhumbirwo na hema rori icio ikua muthanga ibatie ukorwo ihumbire niguo nigetha ndugoke ukihurwo ngo ni ruhuho ukitwingiraga maitho niguo koguo ri nigetha iurerwe kwita muthanga ri nikuga he undu atamikunekete kana aekire muthanga kurite egwikira kiwango kiria kiraga no ni kwaura no wakinya haria haya hau arekirira muthanga ri ni athimaga tanu ni moyo haria kinyaga ibati kuma irima akimenya akuite urito wigana riu ngirehera mundu muthanga utakinyite haria ukinyaga mundu ucio ukwira ni kutahia wa number 2 no karora muno rori cio ndukanetikie tu muthanga warutwo ri ta tonya rori ukore angimekira kibati nona kwaja kamomo tondu ndwebata kuri iguru guthi gukarora arakire ha gukinya rira karaitirira oguo ri taruga mathutha wako gageitirira wona gibati keyo yoguo gageitirira ri wone tumwe gako gakuite kanuthu kibati kibati giko gikirito riu wewe gukuthi ndwimenya gitago kirai kirai giko gikirenge amwe ti othe ndirauga othe amwe kiruhindekaga oguo no ngari yo ni yagirirwo riri irore matha ma bara na marihe igoti ria tondu na cio ngari cio bara ni githukagia biu haya anyway tugithi ngatheti twanjire na ngatheti ya Daily Nation no twanjie nayo tondu mundu ugwitwo Kemsa ri anga ni ng'ombe tathiraga iria Kemsa ni akamagwo muno anga ndari gwake kwega Kemsa egwika oguo tuthie page 7 ye mundu gwitwo Global Fund akauga atiriri Global Fund ndore matoire ni ruhonge rwa kimabũrũri ruheanago mauteithio kuri mabũrũri maria mabũrũri omothe akauga guku gwitu kuna mosquito muingi muno na ni mataru ni muingi kuria county 23 akauga ni igubatara kugurirwo neti
cia mosquito mosquito twetaga rwage kana ubu kwema weta ubu kana rwage akakira KEMSA atiriri we tondu ni woguraga indo cia ndawa Kenya ri etha muguri mundu ro kurehe indo icio ni twina mbeca cia kumunengera cia kumuhe kuhura na mosquito kana ubu no thito tutigeta go supply indo icio ri ku kwanyu bururi-ini wa Kenya kana okungiri cari kambuni ingihota gutwara kire icio ku indo icio ku county icio ciothe twendithiri KEMSA ri igeka mathabu mayo ikamenya atiri tukuheng'ania wang'ania wira ng'ania wang'ania aheo wira ri guthuthurio ri ukoneka dana heo wira ucio na njira njega na ti wira angihota koguo ng'ania wang'ania uyo aratwira atiriri he kambuni cing'ania wang'ania ri cietwo cierore hei turehere mrehei maratathi manyu makuonania wa mandatory requirements utanaheo wira gwa thirikari he indo iria witego no gwakiroka ni ukuhota twarehe turi andu atano twarehe turi andu atano ri atatu aria matangihota nio marito mao maneano moya uria mumocu aheo wira no kambuni imwe ikuria bururi wa China etagwo Tianjin Yokol iria nginya niyo ethondekaga neti ruti ya go supply nginya guthondeka niyo irathondeka na ucio guthondeka na cirehe yaga kuheo wira yanegena yoria ikagwathi atia era global fund nie na neni muthondeki wa cio ri na no de citware nginya ku guothe marenda ri ni ndaimwo wira nae mahetwo no koma goko kugura guku ndirendia ri magoka kungurira nie ni ndeherio wira-ini ucio Tianjin aranegena haya reke nyambe ngwire mbeca iria thirikari yate yamba yate mbeca cia tenda cia kurugamirira undu wa tenda 3.7 billion iyo niyo mbeca ciothe he mbeca iria thirikari ingirageire thirikari ingirathondekire mbeca amount of money that KEMSA should have received in revenue from the deal to manufacture the mosquito nets tabeto nitugirarire milioni 300 ma 70 thirikari ningira KEMSA ningiraheirwo kana thirikari icio ciora oguo hena ingi cia riri ndimutiarugamirira tenda kuhingura gwa tenda na kina process iyo he kanyamu mukuheo milioni 74 he kindu kingi mucoka muheo gia kuiga hema ici nginya nigetha neti ici nigetha icio ngitwaro kuria itwaragwo hau hari ona kanyamu hari mbeca nyingi hena mbeca ingi mukuneo cia ku distribute neti icio nigetha mucirute mustware county 23 ri haya riu ri na irathire ikagune andu milioni 12 andu mapato ya chini theni wa counties 23 na nicio Baringo Kirinyaga Marsabit Turukana Kilifi Kwale Mombasa Lamu Tana River Siaya Kisumu Migori Busia Nyamira Kisii Uasin Gishu na West Pokot na benye mulimo wa malaria ni ugwati ni uragaga mulimo ni uragaga kwanja twana utonyarire ta muno kwa Africa riu KEMSA kuratweka na tonya thini wa skado ege ni muiri ege yari kuo tuthie page 4 KEMSA haya KEMSA page 4 turaherwo thirikari kana bururi ni urahitana na ahujia ogomu aria marahujia kirira kiogomu oni ogomu magacoka makahujia kirira kiogomu he timu igire irathondekirwo timu imwe iratongorio ni uria secretary general former secretary general and former member of parliament ugwitwo Reverend Mutava Musimi ni mwe ndimo yari wa NCCK miaka mingi ni we ugutongoria timu ya andu 14 irehetwo wira uyu taurira maitu that has been mandated to identify gaps in the legal, institutional and governance system that have allowed cults and extremist groups to operate. Ati nimekomba guthuthuria na marore mieke kana kuria thirikari remetwo ni kurora kuria gutumite andu mahote kuheo kirira kiu kiogomu yani thirikari ni ati remetwo ni gwika kiwatho na ki uria thirikari yobetwo haya nigetha riri wona marikia gwika uguo ri maheane report ya mendekithia matugwikarania atia na andu aya ndanyita haya timu yo ngena yo ri ya igoti ri igutongorio ni jaji munene wa igoti ria ucokia cira riko oretwo Jesse Lesit uyu nake ri ekorwa kirora ki timu yake ko investigate the deaths ikuo torture
horo wa konyamario inhumane and degrading treatment of members maundu maria kinyamariko kiria andu mageragira aria ni arumireria kanitha icio and individuals associated na kanitha icio na andu aria mangiro makuruhanite na kanitha uriku etigo uyu wa Makenji agoro ni Makenji ri anajigwa etagwo Nthenge uyu Nthenge Makenzi uyu ri andu aria marutaga wira onake nao ni meguthuthurio riu ucio wira ukurutwo ni Jaji Lesit na ke Mutava Musimi ri nona icio ni timu igire Mutava Musimi na ke akorwo akirora ki maundu hena kire igire timu ya mbere ni yake watho na timu ya ngire ni yake dini kana ni ya maundu megie kurora maundu megie horo wa dini na o mundu kanitha-ini ucio mundu arakua gwatia no ni ara marauga haha atiriri timu iyo ya Jaji arauga magekuruta wira ona mekuruta wega biu ri ni mekuhe gitio gatiba ya bururi todo our constitution guarantees freedom of worship. Itokoro mirira watho wa gatiba tondu gatiba netikiritie mundu wina wiyathi wa kuhoya kirio kwenda no rio kuhoya no wiyathi ni uri mihaka ni uri mawatho wayathi wa kuthiragira haria wiyathi wa kwa wambirie haya reke turore members a timu icio members a yage timu ya mutungatiri Mutava Musimi ina members aya Deliverance Church International's Mark Kariuki Bishop Erirop uno wa Sayare TV na radio Archbishop Maurice Muhatia uyu niwe Archbishop wa kanitha wa Catholic wa kuria Naikuru na wakiri Judith Ogori ndamwona members acio gia timu ino ni Reverend Alphonse Kaga wa kanitha wa PCA Dr. Faridun Abdallah mawakiri Musili Wambua Charles Kajama Joseph Wabwire Mary Awor Kitegi Leah Kasera Nancy Murega na County Commissioner Wilson Wanyanga ndekuriga tondu ari County Commissioner wa Kiambu ali County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga adekia timu iyo ri secretaries ni Martin Diwa Talian na Mrs. Maria Goretti Nyariki iyo ni timu ya Mutava Musimi iyo ni toiga ikorora maundu megie horo wa dini irore dini ino irekwa atia wathani na mitaratara yothe ikonie ogomuaya aya timu ya Jesile Sit twire nayo members ne ino ratogorio ni okore chairperson Justice Lesit haya kwina majaji age ta Justice Retired Mary Kasango Dr. Frank Jenga udekuriga ni daktari wa maundu megie horo wa psychiatry hena lawyer Eric Gumbo hena Bishop Catherine Mutua hena Dr. Jonathan Lodompui Mr. Wanyama Musiambu na Mr. Albert Musaia secretary na meko makana andiki akiria no nimekoro me Mr. Kipchumba Oliver Karori na Miss Rachel Maina Mr. Kyoko Kilukumi will be the lead counsel assisted by Miss Vivian Nyambeki and Bahati Mwamuye. Yes. Ndio nio mahetwa wira wa korora kanitha ici citu nigetha twiro tuguikarania atia bururi na kanitha bururi na kanitha tuguikarania atia tuguikarania bururi na kanitha tuguikarania atia Kenya eno tuthi page 10 ni hodi ni horo wa kieha muno hena ndeto igire cia kieha twa cia kieha ri katika kwe muiretu uyu rona ekiritwo bica haretwo Jacinta Chieng na ni wa form 2 thukuru itagwo Rangala Girls High School kura Siaya County ira kurari na maundu marathiaga ndathukanirio ya rithathi kuria Githumo Rumuritu yagethie thukuru ri rithathi imwe ya borithi iramukora iramuratha na arakua oi pole na arari nduthi iguru agithie gwika shopping ya gucoka thukuru oi mai areto Jacinta Achieng ndajari kihake hana atia kinene ati mwiritu ari ange magicokecia na thukuru we waku agicoka thukuru wa muhe mbeca agithie gwika shopping ingira ahaica nduthi athi gwika shopping borithi makirathukaniria mishinga na andu ange na kou ri na korati ko horo cio ni ogora thuthurio na njira nene muno munene wa borithi igite horo cio uguthuthurio kinyi na murekereria wa rithathi kana murathukia wa rithathi iyo ara ina mubango na ni eriko kanini kega ni mumuwe akorogwe mubunge kuria bunge Africa irathiro ni eriga
kuoya utongoria kuria kwa Jubilee na gugituika ni Secretary General. Ni gukoretwo na thigithigi na twana mitariria wega muno tukimuramura. Jubilee thigithigi yo itumite kugia miahu iri kuna mwahu wa Kanini Kega niguo na mwahu wa Jeremiah Kioni. Oe miahu yo iri irarurira utongoria wa kiama giki kiria mutongoria wakio ni President Uhuru Kenyatta uria nake ninge wiriga kuwahagurwo na gugihagikwo Sabina Wanjiru Wachege. President Kenyatta president wa kana neriga gwetana mucemanio wa Jubilee mweri 22 mweri uturi umuthe tumweri cigana mweri 10 kogo ni next week probably kegure gwa koro muthenya oriku next week muthenya ucio Uhuru ni etanite mucemanio mweri 22 ni Jumaine acha ni Jumatatu one kogo ni wiki na mande igire hena mande igimwe mande igimwe kule Bomas of Kenya mucemanio wa mwanya wa kiama kia Jubilee mariririe uhoro ucio Kanini Kega ni araumirire arauga utire mucemanio to ucio ni aukaja gutire ni aukaja arahuthira hinya uria enaguo arita Secretary General wa kiama kia Jubilee ati ni akaja mucemanio ucio na ni akwetana wake Special National Delegates Conference ya Jubilee ni megwitana mwaho wa Uhuru uria wena Secretary General gitokia ni Jeremiah naguo waritie kana ucio nduri raruta ndumiriri yaguo darutete ndimuigwete ni gwethana na Mheshimiwa Kioni tumuigue onake kana kogota kamoke marieri ni mwena uyu na Kanini Kega mwena uyu Kanini Kega mwena uria na Kamau gatagate na kogota kona timu no tumiongerere Sabina Wanjiru Wachege haria na President Uhuru haria moke mariana kigikoro kikiriribe ni kiriribe ageniana kini kiriribe top kini kiriribe top nona tamagitekira omoke mariana yes why not President Uhuru achio eke twethe ma secretary twethe Kioni na Kanini Kega tumoria atiriri athuri nikimurorania murania ke niki kirathi na mbere nyumba eno yanyu mwarwira ke nyumba eno yanyu ri na mwari ndogo ni mari ndi mari hamwe niki nyumba mariana ri ona mari timu imwe ndi agithurano ri all the four tatamaga tere ngi nigetha mundu anyite twina President Uhuru Kenyatta wa kana ri hindi president twina Kanini Kega hindi ari mubunge wa Kieni twina Jeremiah Kioni hindi ari mubunge wa Ndaragwa na twina Sabina Wanjiru Wachege hindi ari maito wa county ya Murang'a hindi ya mufira wa githurano ri mathakagira timu imwe one ni anyumba imwe what happened ni wega kumoria niki andu a nyumba imwe ini ha he andu Bible yaragi horo wa andu a nyumba imwe ni wega atia andu a nyumba imwe maya guikarania kuhana guikarania hamwe no rikana ni haugaga uguo ndigeta kumenya ginya namba ya magoro-ini mwiroreri no watwire ni hathiini wa kirikani hoigaga ni wega atia andu a nyumba imwe maikaranitie wega tondu ndira yuria niki kira thogotha niki kiraria kira kingi niki kirathi na mbere kwa Jubilee nyumba ya Jubilee tatuthi page 12 Njoroge niho guthie no rikani no turateririo niki gituma thitima igie goro uhoro ni umerete imagine Rural Electrification and Renewable Energy Corporation ni riu ni rekora thina-ini ati yendagiria Kenya Power thitima in dollars na yakuria thitima guku Kenya kama ndi tawe ukoro ni twendagiria kahutiro utwendagiria na dollars arafu ri rere kire mekiranire agreement na Kenya Power mekumenderia thitima uguo miaka 20 iroka na dollar kugo dollar yongerereka ciringi cio yagwa ikiringithanio na dollar thitima ekagwa ya Kenya na nindo cia Kenya riu ni mweke juu chini dollar tiga kuthi uguo irathie tondu nao ni ta ikite ati but I'm asking ithe thitima tutirakureria guku Kenya ni ito then why are we buying it in dollars ni uria maiguithanirie rere kina Kenya Power why dollars tondu dollar ndigwagwaga uguo ta ciringi ndiroria ati dollar ndiri hathara rere kiruta ku thitima guku Kenya kogwe kuragirio guku Kenya tugakuria kindu guku kogwe weka magukurie bembe gitare kuria wa muini kwa Mrs Maringa utwenderie thirikari na dollar nigetha thirikari ikenderia mwana inchi bembe iti ciakwa uciendia na dollar
indo ciakwa ndirendia no ru hakinyira haha thitima ri maundu ma mureka ni mau thitima muingi mabati gukorwo makiguna muingi muingi niguo bati gukorwo kiguneka no riu ri mawiguano maria manakorwo kuo ri Grimiti icio ri nicio irahithukire muthenya wa ira senate ni rakinyira horo ucio muno no horo uyu uria ararwa naguo wa matinga yatindikite muno nigetha tumenye atiriri dora ihuthikaga niki kugura thitima tondu dora yathi iguru thitima igathi iguru riu to no nginya turi hererek twi Kenya Power ri no nginya turi hererek marihe mwende na murigo ucio no gukua ni we muhuthiri wa thitima ure huthiraga thitima ni we ukua murigo ucio tuthi page 21 page 21 Njoroge wa Githinji iratwira horo wa riri nyumba ciukite cietagwo Airbnb na ni biashara njega Airbnb ukite wega muno ni biashara ni horo mwego uyu gikona kanyumba handu riu ri kuria gicwa-ini ri Airbnb ni horete mikawa muno ni tondu iragwo mukawa andu marathi mundu akaria mukawa no gwa gukoma ndegukoma riu ene mikawa ri ni maranegenire na inegene ria urira iguo ni mundu gwetwo minister wa Ogendi ni county riko ino uretwo Michael Mutua Tourism and Trade Executive Michael Mutua marauga atiriri andu aya Airbnb ri matirihaga igoti yet biashara no nira mahebesha muno na ithuĩ andu a mikawa ri ni turihaga igoti na customer ni maiyirwo ni Airbnb no ria timurihi igoti haya rukura ni kuraharirio mawatho ni guthondekwa mawatho makuona uria Airbnb ciririhaga igoti no kiuria ni giki kiroririo ni mundu mwe gutea muno arorire kiuria kiaga muno ni nyendete andu moragia ciuria mundu aroria atiriri arugire we ena nyumba yake ena villa igire 2 villas cimuheaga makiria ma ciringi 300 mweri cia komborwa nyumba icio ni ciake akete we mucii wake ari he igoti no twaikara gwake no kuigoti ria mundu ria mucii wa mundu no ni wathukuma no niguo ni athukuma no tari Njoroge no igotiroragwo kuria mbeca cima koragwo ni kiwa ni wathukuma no ni gwakwa ti nyumba commercial ndiakite commercial ngirisi 300 ri niwe uraruta ukariha kana ni kurihwa ararihwo ni andu aria moya nyumba Airbnb githiti andu moya kobraga nyumba to aria mungithie woe mukawa riu ni andu mokire gwakwa guikara makandiha ora ndehi goti ria gwakwa niki ona mukawa kire wa mundu mukawa ni biashara no wa mundu no na gutina rehio ni undu wa ownership kwa rehio ni kamwira yoka biashara yo rarutirwo geciria I'm not ni kamwira rehio ti mwene nyumba gutiarwo ni kwao uyu arauga atiriri aya ni ageni yake mokire gucera gwake mucii no mariha no ni mandiha ni to ni maria na makoma igikota ni mwene mukawa wa Kinuku Hotels and Resort kuria Mobathai andu moka ri na nginya ni aituri na mukawa ni wakwa ithe matiariha is it that the reason why drariha tax kiuria kiega ona kia nikuria amana ndagari guthikiririo ria roria ngeyuria ikorwo ni ningi acokia atia haya mundu wa mukawa akauga atiriri ithuĩ mawira maitu ri turi andu a mikawa ri ni twandikite andu ingi muno ungithie mukawa kui ni moi andu aria marutaira mukawa waiters cashier manager supervisor kuria kwa Airbnb ri kwina andu tacio rukwa jereke ngorie no menya uyu ni hingesha no igwa riga atia ni athukumaga 300 o mweri KRA tondu no menya ni ratwirorera iyo ya karamu hau ni amenya ina kanyamu haya mandu amuka makauga atiriri the rates of Airbnb will go up and customers will incur the cost, imposing additional levies. Wana Airbnb ajia kurihio no kuhutio. Tareke tucoke haria thutha hanini Kamau. Tucoke thutha hanini. Andu amikawa nio maranegena, makao ni marihaga igoti, no andu moka matirakoma mikawa-ini yao, marakoma nyumba cia Airbnb. I'll tell you something. Technology ni yokire.
no rikane ya taxi goko Nairobi guyoka ici cietagwo hailing taxes ici na ici ingi cia digital no ciete ya Uber na kinake tondu rito Uber niro rikioikaine muno andu cia Uber moka ri uria waremirwo ni gutwarana na mitaratara na technology ri afocirwo kuinuka Airbnb rokire kunyita kunina gap irari ho yate mundu angeta ko afford mukawa munene no ni kwenda ikuruka gicwaini tama ginya hau mikawa ni ambie gwiciria ti uria kuhura competition uria guthondeka ituike competitive ati uria ukaga wakinya Mombasa hai ugaikuruka atuikuruka gicwaini drive Mombasa go ugithi Mombasa ni urarora ha hena Airbnb na hena mukawa kuringana na thogora wa uria kurarihio ri niguo ku decide na quality na service iria ikuo rukugo so mikawa ni menyo na igithia guthita kugia na mawatho meru Airbnb ha gutura tondu ni ra serve a certain clientele utarenda gutinda kigianio na maundu makoro ma mikawa aya Nyali is the capital city of Airbnbs. Yes. Ogithie Nyali ni kwenye nyumba icio 700 igafuatwo ni Diani Watamu na Malindi. Ruo no ngithio kore maundu maingi mikawa mingiruo na niragarurwa igatuika turumu tu twa Airbnb andu magathie beach ni magatinda kuo ukaka Airbnb gakagayanio kana rumu ekanyihio ekanyihio andu akurihia 12,000 ri ikarihio 5,000 kumone andu eri atatu. Back page turekina gatheti ino ciana ni ciacoka cukuru ira no muthi na kai megukora gutari kindu gutiri kindu thirikari ndirerane anonaki macoka igiri gugo guthia atia toko giginyana gutie kindu gitumetwo cukuru tambe twikire tugicokeria turore gatheti ya The Standard kana kuona ati gwati ka mbeca ciathire ku gutire mbeca ciathire ku hendi turathomire rugano ha gatheti na nini guthoma ti kumenya ati thirikari ni rari hathiri wa mbeca iria twakombete keri hage gatigwe tari thire no nginya murihe mwa ati kurihagwo ciringi billion 50 every week 50 billion every week tondu mathire marajirie kumachua November na no nginya murihe na ni every week Ugo gekatia ati kiria kirathukumwo na kiria kirathi kuriha mathire ciratwara mbeca ni cio yagwo igathie kuriha mathire ciothe thirigwa aiko murathukuma 175 na murariha 200 what do you do haya tucokereria tumuromure gatheti ya The Standard. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Enaga indaria kuria gwikenia nitondo indaria orurioka retire mbogoko ya rodha kenagira wera wa moko maku nongenda gwikira skiza ino ukuingira thimu-ini yaku wekere *811 *277# na njoke ngũririkania atiriri kwa Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Shushu ni aragwita arenda mai mutwarire nie ndi busy. Brita ni andigera irio ici anjira ndicikoroge. Wani uroneka thikũ ici ni umetie mutwe muno. Umuthi ukurugira andu a family yo muthenya wa mbere. Thikiriria uruge kindu kina cama. Amwira uria agiriire gwika nigetha andu mamwende. Amwira riria muiritu ahika agiriire guthie riko na karugira andu othe. No muhaka tuthukie mubango wake. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hura namba ino 0790
300. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho nĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Joroge, twagethio muno ni mundu gwitwo Macharia. Macharia ni wa Sabe Grand Hotel kuria Kandara. Tiga cai marakihariria. Haya ni tukuritie kamuhari kau keha. Kamuhari. Andu maikaranetie wega. Andu anyina omwe wikarania wega. Elder Foro Paul uno akanda wa PCA. Pastor Cyrus Gitau. Mundu gwitwo Jojo Sam kama Bishop no amuona. Ndamuona. Mundu gwitwo Elder James wa PCA Thika Town. Na ange atungatiri inge fiu ginya Don't Stop. Don't Stop jogu wa haria Memble Motors. Othe ni majira ni thafuri igana ria 33 kamuhari ka mbere wa Psalms 133. Thegi muno aria othe mwatutumira ona wanyoike wanangu akuria Naivasha na Reverend Saitoti kutoka Laikipia. Amatura ni thafuri igana rimwe ria 30 133 133 tariri ta rekedige kumugweta no wakiri nyaga no migaga ithatu andu ithatu 133 verse 1 Psalms thafuri na riri kama ni wega atia andu a nyumba emwe guikarania Takadi mithomena githogo tonda tumirwo wega ni getha riri wega atia andu a nyumba how pleasant ni wega atia na urigekeno andu a nyumba imwe guikarania maiguanite. Reverend Wachira wa Naikuru nake no gwa miandika message iyo kinyere andu a Jubilee ni wega atia andu a nyumba ni horo mwega atia na urigekeno andu a nyumba imwe guikarania maiguanite ni uhoro munene ucio na Biblia raiga how pleasant how pleasant ona kamuharika utakandikeirwo Jubilee andu a Jubilee ni wega atia na undu urigekeno atia andu a nyumba imwe guikarania maiguanite nigukoya kau niko ngukira kiraine yakwa niko gwikira your status. My status ni your Proverbs 133 Psalms Nafuri igana ria 33 kamuhari ka mbere. Good, thank you muno. Tuthi gatheti ya The Standard. President William Ruto thina wake na President Uhuru Kenyatta kuria woimire page 4 reke tutariria mwirore ni getha nyite ikonda naigwa tuhiria tuko introduceaga hena ifuku rirandikirwo retwo for the record riandikitwo ni mundu ni waziri wa maundu ma ugitiri nio defense gwitwo Aden Duale. Aden Duale ni murata wa hakwi muno wa William Ruto president na thini wa ifuku riu he handu President Ruto eitururite akauga uria mahitanirie na president wa hindi yo we deputy na niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na akaiga ko kindu kia mumakirie ni uria Uhuru amugarurukire araiga I never thought that President Kenyatta, the man I campaigned for wholeheartedly in 2013 and 2017, could turn back and stick a sharp knife in my back. At the President Uhuru Kenyatta no anyumena thutha na kahiu na athece mugongo ito backstabbing achike akaiga ati ma eciragia hindira mathondekire ngwataniro yao na ni arerira muno President Ruto ni arerira muno gukunja kiama giake kia URP magithondeka ngwataniro yetagwo ya Jubilee niguo akaiga ni erira muno nikigatumire tikire oguo no ndangeciria mundu ta Uhuru
ĩrĩa mathondekete ngwatanĩro nene mũno na ciragĩrio nĩyo gũthiĩ na mbere yetagwo Armageddon ikorwo ikindu kinene muno gigutura kana giathanite bũrũri o miaka mĩingĩ ati nĩ gĩgathira tondu manyitanite kuringana nake manine kindu gĩgwĩtwo tribal politics no teti wa ukabira no riria acokire ninge kuigwa Uhuru auga ati ona uthamaki kari wa Gĩkũyũ na Kalenjin hai undu ucio no wa muhutirie muno akirigwa atiriri kagwathi atia ninge tutianyitanite tweherie siasa yo ya ukabira ya kugaga huyu ni Kikuyu huyu ni Kalenjin huyu ni fulani undu ucio agikeigua maraihanĩrĩria ati president yona akianjĩrĩria tondu igire ati maundu ni megucenjia muno tambu yake riri kumbe ati Ruto ni acokire kumenya ati ona hindi no Uhuru araiga oguo ri ni acokete magakorwo taithikiriria President Ruto observed that Kenyatta had already engineered an alliance with Raila Odinga and wanted to amend constitution to disenfranchise certain parts of the country for and feed the entitlement of other regions. Manita ati mahitanirie ni tondu Uhuru ndari yani ni agamugarurukire ni Uhuru wa mugarurukire haya atiriri ndaigwa ngithie na thi ndaigwa ngeikũrũka urarigwo kakurathia atia ndaigwa ndĩrona he kĩndũ kĩragũtanga kidogo ndaigwa ngeikũrũka garigwo hatirĩ thĩna tuthiĩte ndirona kwĩna maũndũ maingĩ nĩ gũcokerwo tuthi page 23 page 23 page 23 sorry page 20 yes 23 he mwanake wakuire witagwo Jeff Mwathi Jeff Mwathi mwanake wa miaka 23 ari designer uria wakwiriire kuria Kasarani na gutikaga akwiriire nyumba-ini ya DJ Faction niguo gatheti yandikite na anga nĩ gũikio anga nĩ kwĩyũraga uhoro ucio nĩ ũrigithĩtie mũno aciari ake thutha wa gweterera mũno rĩ marauga borithi matira thuthuria gĩkuũ gĩkĩ wega DCI ndararĩ serious araruta wĩra hoyaiyo DCI ararutire wĩra o ũguo ũtarĩ na kĩhinyio matiraigua maiganĩire no thuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nginya rĩu nĩ borithi igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi ati DCI ona thutha wa nginya gũthikũria mwĩrĩ na gwĩthia koguo na nginya magathima no amona kũ na nginya fiti magithima nginya dirisha ore hana mekirite tufitire to white ati maigire matingĩota go conclude matingĩota kuga ati kana Mwathi nĩ kũragwo kana nĩ kwĩyũraga how wanyita igwe ati the DCI told us they could not conclusively say whether Mwathi was killed or it was suicide no thuthurio cio wothe tondu Mwathi nĩ akuire nĩ kũragwo akuire nĩ kwĩyũraga nĩkĩ kĩamũrutire thĩ ĩno ya Ngai borithi nĩ maremetwo kuga ta imagine DCI iremetwo no ũngĩhota nĩ ndarigwo naniĩ tondu DCI agĩrĩire gwĩtwĩra atĩrĩrĩ ti kũragwo oragirwo nĩ kwĩyũraga kana nĩ kũragwo oragirwo period mangĩ mothe hatirĩ andũ marokĩra matirauga makire they could not DCI conclusively aya mena laboratory nene muno hakia Burundi ihũthĩrĩte mabilioni ma mbeca gwaka mabilioni ma mbeca nyingĩ muno cia ati igũrĩa maramerire ai Njoroge makuongererwo ruo marerwo ukai headquarter kia Burundi mathi mareterera makirwo nĩ kĩmwathi ekire DC aramerire ni ndingĩhota kumwĩra kana Mwathi nĩ kũragwo kana nĩ kwĩyũraga rĩu rĩ thĩ ũgĩtwĩre katurage kwĩraga urute wĩra ũrĩkũ na turokaga atĩrĩrĩ Kamau ũthiaga gũthita kĩ ũthiaga gũthita borithi meke atia kana ũgĩtwara kĩndũ gũthita rĩ ũthitaga nĩkĩ gĩthuthurio nĩgetha kũmenyeke no icon kwĩyũraga rĩ fair enough icon kũragwo rĩ twĩrei Mwathi tondu mwĩrĩ wake nĩ warorirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Johnson Oduor ũthuthuragia mĩĩrĩ nĩonire nĩ arĩ na kĩ na nguraro nyingĩ mũno kwanja gũkũ Ngingo no DCI akauga ati ndari na forensic evidence laboratory no ikia Burundi nĩ wĩra ũrĩkũ ona mutigicaragia confessions taru Kamau
kana magete riri undu ni hithanagio tugo thiona ndu hithanagio do twiria ndwari ya kuma kure gwethe manjiriirie othe kahora no kuga ati ndungi conclude akire mahitia akire kuga atiriri fairo ndina hingo kana maundu macio uthuthuria ni rathi na mbe no tira ndungihota conclude then it means you are not competent kana magete FBI kana eno Scotland Yard magioke oi kana Mossad makirore tondu mwathi ni akuire mwathi ndari thino niki kia murutire thino ya Ngai yuke thuthuria kiu kiumanire na ki gutiri mundu kuyuraga kana kuragwo aiko ni kuyuraga it's okay aiko ni kuragwo aciari ni muciari uyu wake ri no ende kumenya murio wake athi akuire atia ni na mbere kure kwa DCI. Yes, that's a very serious allegation. Ne turikia na page 24 nigetha thi haria Naivasha Naivasha East Moesh Karaja Mariamu ni guku akinya tenema KTDA ni kuoni uhoro ni arimi niki ngigwathie na ni gwetha wakiri Ngũnjiri ni mwandike haha Patrick Ngũnjiri haha rugano-ini ruru murimi tea factories have threatened to invite bids from other licensed management agencies after a stalemate with the Kenya Tea Development Agency Management Services. Murimi wa macani ti mukenu ni KTDA na raiga atiriri farmers in 5 factories ado factory ithano kana ithano na nicio cia kuria zone 4 cia kuria kuritagwo Cingairia-ini Gituge Gathuthi na Ragati nio marauga marenda o makoro na grimiti mwanya iratwarana na mathina makwao na KTDA no ri uri mendagiria macani mao na makaiga ni megwita andu ange other than KTDA moke marehe bid mugitwendagiria macani maito atia muri manager macani maito atia nigetha marorithanie na KTDA marone ko kurarora matakwa maoria kwagirire tondu ni maraigwa makinogio ni KTDA good KTDA atukire murigo kuri arimi dipeji ya mwisho twambe tuhutie mufiro guthaka umuthi utuko na hoikora na mufiro ngirathaka kwa Man City na Real Madrid wa Champions League uthiko na semi final ya keri Kamau timu ici ri hiakagira kiharo kimwe kiharo giki no ugite San Siro no ugite Giuseppe Meazza kwa kuria Milano riu ni mufira witagwo Derby della Madonnina Derby ya Milan Derby AC Milan irathaka na timu egwitwo Inter Milan AC versus Inter uli mufira murito muno na mashabiki ara merete horo wa mufira atene kana medire mufira tene umuthi ni mego treat to a spectacle negwa kuna semifinal ya keri na riu ninge nona marathakira San Siro umenye tondu thakagwo home and away ninge next week magathakira okuo tano na Man City irathite Santiago Bernabeu ira kule Madrid riu next game magathaka return leg magathakira Etihad kule muci wa Manchester Ngeretha no riu uyu meguthakira guku nitakirigiti nige game yake bado mugathakira okirigiti nigotire mashabiki ya mucira gutire yawe no riu umuthi AC Milan iratarwo yawe it's a very very interesting match na no akena Lukaku ni muririkanaga Lukaku jambere ya to no cio ina bice yo hau niwe gutongoria safu ya ushambulizi ya timu ya Inter Milan na kio ngirona nyitete ta Rafa Leao ni mo Portuguesa nake no gutongoria AC Milan riu AC Milan ithakaga na nona ngueno ihana stripes ya red na black na makona stripes ya blue na white na black good haya gwiciria tukinya gatheti hau niguo ndika gatheti one twamehe kihoto ni twatangira kidogo no mundu gwitwo Mr Jagon ni aratucokeria gatho agatwira job well done job well done na mundu arutaira mwaga kero ni akatia Jeni Kirothi aratwira atiriri your silence is too loud yo nitumukireire Jeni Kirothi gaithika muno no geithia na njira na geithie governor mundu wa njira ngugeithia ni Dr Kamau Alanet ni ndageithika muno ngeithi cio Dr Kamau Alanet my brother garana yakwa ndageithika yes Jeni Kirothi my sister yes murata witu ona no ndageithika ngeithi ciaku wi kuria keno yes na njugi yo kana ndikoiga uga ni gikeno na ni wega atia no ni gikeno no horo mwega ni horo mwega na wigikeno andu a nyumba emwe guikarania maiguanite thaburi igana rĩa mĩrongo thimo thaburi Psalms igana rĩa 33 133 verse 1 tajokera njigwe wega ini horo mwega atia reke thomera yagirire ndiga kuringana kirikaniro jokerera ni ndaigwa hakenjaka handu haragwa kabio Psalms 133 ino ndo iranjira ini horo mwega atia na uri gikeno andu a nyumba emwe guikarania maiguanite
Psalms kana thaburi 133 ni uhoro mwega atia no rigikeno no rigikeno. It is not only good or pleasant, it is also nireha gikeno. Ando a nyumba emwe goikara maiguanite goikarania maiguanite. Ando a special dedication to Jubilee party na good morning. Mheshimiwa waku mwere angeithiria riri ni mheshimiwa mariganetie witagwo Mwangi wa Muraya ucio no wa viwandani Naivasha viwandani. Good. Reke tuthio kuo ando Naivasha East ciuria ni cioke 22488 na mundu na yakawaru ona kena watumeho kabisa na muthome thaburi iyo 133 yes 133 de muthomagirwo muthenya ati ini uhoro mwega atia na wigike andu a nyumba emwe goikarania maiguanite bonus. Neisa jamana nduhio kuma kabatini ito ya tabarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thande cia uriro wa wendo uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga ku o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ndumurano na ngaiha cia mĩciĩ nĩ ndogo leo ni ihinda rĩa gũtua taka na gĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini watu kimenya mathena maria andu aria ngimahitukagira Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. When you've gotta go, go for Neptune, the softer 2-ply tissue paper, available in plain white and colored. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro Digital Platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Amerika rĩu gũtihana ũũ ani haica I watch you in Inooro wali kuria kanite ya kwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu rikwa gucangire muno Amerika heho nanchimi heho ya Amerika kire yake Ikoto kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucie. Wirorere tabarira ino ya kuraya na mucie o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citũ cia Inooro Digital Platform, YouTube na Facebook. Mahinda mothe ucamba ukaga na mururumo, mahinda mangĩ nĩ ukaga uhehereire. Tuikaga wa kugeria ringi hindi yothe urarikiriria muthenya waku. Ririkanaga ati hindi iria yothe barabara yahana teraihire na mathina ma rugendo maingĩha maumirira makoragwo hotani munene. Ndukanehe ithimi cia muturire ni undu wa maria urahetukira kana maria uragerera. Ririkanaga ati rucio ni ruthaka gukira umuthi. Dial *811*276# to get Osaba. Aya, good. Thank you muno makiria haria hothe uri ugithi na mbere na kwindorera Inooro TV ne ndakugeithia ori girucine njitekeria tucire na mheshimiwa Karanja wa Mariamu MCA wa guthurwo kundu gwitagwo Naivasha East
ni kore account ya Naikuru ne gutwira Naivasha East ni mwena uriku tuna kathini wa studio nigetha turore riri maundu maingi muno ma ukuria wa matura ona oteti na utongoria ndaririkana ati MCA ni meriga gukaya no horo cio kireho ngatheti-ini na tukio muramura ngicoka ngiona ka video ga guthie muno kwirorerwo ni andu ati uria Kamau augire rucine riu ni ndakiugire ne nguhe MCA kanya nigetha moke meyarie meiturure ni tondu wa uhoro ucio wa mishara yao. My brother Karaja wa Mariamu mheshimiwa MCA kuma Naivasha East githeka rucine na karibu sana Inoro TV. Wa mbere nindagitheka muno bwana Kamau na ndacokia ngatho wa mbere ni gutwita gujita guku niguo ito guku ndwitika undu ganini ni undu munene koguo ni ndacokia ngatho niguo na njuge Ngai akurathime na tukirikia gibindi giki ni urimenya ni gikiratuma njuge Ngai akurathime na ni njui ni ukurathima amen ni njitagwo Karaja wa Mbui wa Mariamu mwana wa single mother odi yakwa ndikire weta ya Naivasha East Naivasha East ni Kinungi iyo area Kinungi ina matura kadhaa to nene piu waima ina Kiambogo na Cicioni igaikuruka au Kianda ugakora hareheta Ihindu harehedagio nyeni ugaikuruka Ihindu na Munyo na Gucuga ugaikuruka ri Kinungi iyo ni headquarter iyo ni town iyo ni capital city ya itura riu ya Naivasha East iyo ni Kinungi mwana wa Rugongo na mwana wa Kianda ugathie Mwega ugathie Nyakairo ugoka Kayore hare ona gathigari ruga magari hau na hakurite riu hau ndaitokire hau Juma hau na turaka kiaganda gia thamaki hau uguo ukambatira riu ukambatana ne ugithie na Kinamba ugatonyo uguo ugathima na Igucu kwa mheshimiwa Jane Kiara uguo the ni anganite na audition ithato cia Nyandarua odi yakwa ni nene muno riu ni hana kamubunge kanini no mushara hatari karibu sana by the way wagweta horo wa siku matha ndari kana story tutana muramura na Njoroge ngatheti-ini uria ciana cia university kana ruto university meko makiheo besha na ndona undu muriroragwo ni ucio wa ciana cia single mothers magithi university ni history on twariganirwo no ikire magatheti-ini ma umuthi but anyway it's okay riu ri ni reke kwaruke na cia riri cia mishara yanyu MC ari hagwatia goko na ngwendaga to compact nyamu yo the mathina mothe ma MCAs nigetha twakinyire mushara ni namba ici ithatu mathina twana njoi ya mutu mathina nyajie na wa mbere nyajie na uhoro wa World Fund njuke uhoro wa autonomy ya assembly njuke uhoro wa welfare tutanoka hau ri World Fund autonomy then welfare ri niyo mishara greke twabe tumenya nigetha riri twabe tumenya kia tumurihaga o kugweta tu coke rutoke macio mangi iyo na ngukuhera pay slip ino ni pay slip ya Karaja wa Mbui wa Mariamu mwana wa single mother maundu mothe basic salary ni 86 ciranguithirio kuma 165 2013 ciarĩ 165 2017 123 riu ndirarihwo turarihwo MCA wothe ngiri 86 iyo ni yakwa ngakurehere ngi haha ya whip wa gwitu na kio wetagwo Virginia na ngenona no uguo riu acoka watinio marihi no tutikionania riera-ini yakwa no onanie ino ndiri na thina ino niyo cira yatinio ri na cira gatiga wandu thandi ri ija iciri ni ngiri 50 riu nie ndainuka na ngiri 34 nicio icio uyu ena na thina kungira araikinuka na ngiri 18 icio ni MCA muthure ri thina witu ri wanji hau ri igwendaga turore thina aya tareke ametiga nini my brother yes ni 86 atembere ciari bere fiu sakura ngukuhena sakura ndige atuike ati ndirahenania ngurutira sakura ciothe nigetha urore nigetha tugie prosecute cirari tumenye ino ni petition yandikitwo ni Karaja wa Mbui wa Mariamu ikahitukio ni bunge ya Naikuru ndiramitwarite Senate riu no ise maundu mau mothe turaria mau magwajari nimo mau 2013 Kamau 2013 sino ni sakura ya 2013 iri arehaga riu MCA cia mbere ona atonyaga MCA atonyaga na girigana ria 23 na 750 miaka 5 igithira ri ume na girigana ria 65 iyo
By that particular time tondu tukwenda twike kindu gitagwo comparative analysis. Speaker wa assembly speaker no nithio tuthuraga wathurwo goko gathura ki speaker ne aria the creator becomes more power than the created. Egatuika 265 no na aigeraga na 262 500 ndicho hiyo akaimana 350,000 ucio niki ucio ni speaker munini wake akoragwo na ngirigana ria ite akainuka miaka 5 egithira ri akainuka na 240 iyo ni sakura ndikire ya thirikari haya 2017 ri ma sarasi ikigũithia yagũithia ri bunge magithii gotini ikirinzitwo yake igicokie no riu ino niyo yari ya 2017 igikanjo riu ino igiukanjeru igicokie no no anyita 2022 riu yari aturi tutigaritie wiki ici ithatu ri twike githurano ri ino Salaries and Remuneration Commission igiuka ikiuga atiri riu yari yo ndirone igiuka ikiuga mushara riu wa MCA nona uma ki wala kole kana 165 165 oyoka ri wakinya 86 na magana matanda tuma 25 icio iciri uri kuhe from the circular aya warora mundu wa speaker wake ithuĩ tugicoka nathi wa speaker no kwambata wa speaker ri ndakihuthira tu mundu tutu wake riu ni 300 na 315 Nona naguo wa deputy speaker wakatuika ngirigana ria 29 na magana kenda ma 38 oro hau arora hau ri hende yo ri ni tukaheo kindu gitagwo house allowance itirio rake heo tondu riu ri wagirirwo wathie wikare na ikuru ukombore tondu riu ni ndirarutira na ikuru ukaheo house allowance yakwa ni 45 ya deputy speaker ni 60 ya speaker ni 80 Beza cia nyumba ithuothe turaikara hundu gumwe no menye mundu ni nie thurite tukerwo atiriri officially salary kindu ngari ri ni official tugacoka tukerwo atiriri riu ino twitaga henya mutu itago salary market adjustment hiyo riu ni gukuonete hari uria twathiite adjustment ya kwa riu ni 12,000 na magana mugwanja ya deputy speaker ri igatuika 26 na magana matandatu ma 25 ya speaker ri ona tita mushara igakorwo ngirigana ria 30 na magana meri ma 10 nona salary adjustment yake ri ni undu wa inflation ni nyingi gukira mushara wao wa MCA waro ari mushara wa speaker ugatuika 500 ma 25 wako wa deputy speaker ugatuika magana meri ma 16 na wakwari ugatuika 144 ni shishi ri gaha kama Nishishi nekero ndiraigana munya moyo endukire haha no gukofia watu wa kofia no niko guori mushara wa MCA TV yacha ugoka haha nicio icio ri ciothe ciokari ukonganiririo ugacoka ri karaja wa Mbui wa Mariamuri nacio ge MCA ri akarigwo kindu gitagwo deductions ukamboka kiriha PS1 riu ni ndarutwo ri garuto minus 54,000 ndicio ici ndaciona hau gacoka hau garuto wakinya bunge ri ni tuheagwo roni rwa ngari ngakurwo 44,509 ukaima hau gacoka ngakurwo kindu twitaga riu cia mortgage nicio icio ona ndutitwo nuthu tondu ri cia rutwo ciothe ri ni ikugwa below 1/3 na ndadi ri ndigitikiritwo ni kiria gogo garutwo 49 goka garutwo cia kiama 5,000 gacoka nige garuto NHIF automatic iyo no ndugiciragira ciothe ciakwa ciarutwo uguo igatigara 50 ri goka riu gathirika gerwa atiriri we karaja wa Mbui wa Mariamu urikana tutigutinitie ciothe ri tondu thirikari yugite payslip yaku no nginya tigare na advance goka garutwo na karamu na noguo wona ucio arutitwo na karamu riu nie karaja wa Mbui wa Mariamu MCA bugima arare o 34 wina mwana university wina kiria kingi iyo riu wina 34 kama uri aya riu thie macinani ngunengere thimu ino wajie maundu riu iyo ni namba 3 tondu tio meja twajie na kuga atiriri nie ni ndajiria idea ino tureta MCA ciothe Kenya na Ngai aratuteithia kuroka MCA 1,000 na magana mugwanja maite mucamanio toroka mucamanio rari haha muracamanio ku Nairobi turacamanio yake KICC na kitumi gira tumete tucemanie mucamanio ucio ri ni mathina mamwe ri 1 turaiga atiriri Kamau kuma 2010
niguo tweheririe katiba ĩrĩa ngũrũ katiba ĩrĩa ngũrũ rĩ niyo yarehire niyo ngũrũ niyo yatuĩte atĩ thirikari rĩ nĩ Nairobi thirikari ĩ Nairobi koguo tukiuga atĩrĩrĩ ĩno na Ngai ateithie mũno Kibaki na mwaka amũige handũ hega tondũ atĩkĩrire akiuga atĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo devolution yarĩ atĩrĩrĩ turute executive kuma Nairobi tumirehe mashinani turute bunge kuma Nairobi tumirehe mashinani koguo devolution rĩrĩa yokire rĩ yarĩ thirikari yũke hakuhĩ na raia na rĩu thirikari ĩgĩũka rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Moi akĩrĩ hinya mũno no akĩona rĩu tũkĩrwo atĩ tũcagũre tũmoi tũnini 47 counties nigetha tutige gutengerania na riri na thirikari nene ku Nairobi koguo rĩu rĩrĩa twakire twĩkara issue ya devolution ri tukirehe governor ri ni ga president ga county nigetha handũ ũtithio gĩtengeragwo na ndiga andũ matengera Nairobi gwĩka atĩa tondũ rais waku ri eko county rĩu no president ũyũ ri akĩheo hinya agĩtua executive tukirukia ũrĩa Nairobi hana tukimire mashinani koguo tugikorwo na president in the name of a governor oyo president akiheo mawaziri in the name of CEC oyo president akiheo oyo riu tukiruta PS tukimetua CEO thĩinĩ wa chief officer thĩinĩ wa county tugicoka akirwo atiriri tondu ni twakweheria thirikari yo we governor ri mathina maku riu turiukaga Nairobi koguo ri katiba na yake ndeke kiuga atiriri riu tondu wina muno agia mathina tukuhe 15% ya mbia iria iroka guku ni citithia devolution cia devolution agacoka akerwo ati riu tondu ni weka rais gaitura riu ri tayu ndo rais wa county itagwo Naikuru no rio ge county itagwo Nyandarua no ri tukihakanite ndagithomithitie ku riu akerwo ati riu tondu riu niwe munene wa itura ri tukuhete indo icio ciothe tugacoka tugakwira ati ugie na hinya wa kurogota own source revenue ugie na mbia koguo governor ena mbia iria araheo ni national government riu yo ri etagwo equal share akaheo equal share ajoka heo equal share agacoka akerwo atiriri wicirie ucarie mbia ku akagia na own source revenue iria ciĩ thutha ri tugicie iwa turukana na kiri ikiheo kindu gitagwo equalization fund icio ciaragwo atiriri heo bia fundari hewe kinyire barathi ciokoke equalization fund ya equalization fund no amea ni institution ya governor ya devolution ahe wandu acio othe ri arogota mbia icio ciothe ri akirwo atiriri weri ndungigaya mbia ciaku koguo ri tugithondekera kindu riu giki ki bunge no riu national parliament ikireho ni riu assembly riu ni county assembly riu nie na mubunge wakwa Jane Kihara guku Nairobi nie nani ndi na Ikuru riu nie Jane wa Kihara wa Naikuru ndwanyita riu ri gukigia na executive ya thirikari ya matura na gukigia na legislature ni MCAs nigetha legislature ri mundu witagwo governor Kamau ri indira hoya kurari akagia na kindu gitagwo riri CIDP akaiga atiriri nie tondu ni mwaheri governor ri mao nimo maundu maria gwika miaka ino 5 ikaitwo CIDP ajoka ageka uguo ri agacoka akagia na kindu gitagwo development o mwaka ri ni ndirutaga ha CIDP ri ndienyuraga kienyu tondu bia itige kigana cia miaka 5 oro rimwe bia tibura kana tiguo riu akaiga atiriri bia ici ri ndirutaga mwaka ici annual development plan riu iyo ni plan ya ukuria wa ki wa matura ai mahe ukuria ucio wa matura akerwo atiriri ni uririhaga thiri ici tutira tukiuga pending bill riu aiga ni uririhaga agakorwo na debt strategy paper karatathi gakuonania atiriri ndirihaga mathiri atia na ndirihaga pending bill atia agacoka riu arikia gwika uguo wothe ri agaturehera kanyamu getagwo outlook paper outlook paper ni kuga atiriri riu niguo mutaratara wa ukuria wa matura thirikari ni yao yakwa iria iko Naikuru iria iko Nyandarua kana tiguo riu ana arikia gwika uguo ikarehwo bunge tondu mundu witagwo riu rais uyu witu wi county ri ndangigaira ki riu nikio ndi hau ni nigetha njuke ndore CIDP hitukie
ndore na ndarora CIDP ndore kana nĩ ranyita gwakwa Naivasha East njoke ndore kana rĩrĩ kana annual development plan rĩ kana nayo rĩ nĩ ĩrahutia gwakwa hĩtũkie njoke ndore ka utirutu paper rĩ kana nĩ kareka na andũ arĩa me gwakwa ma contractor rĩ kana nĩ arĩ strategy ũguo rĩrĩ ũrona andũ makĩnegenera rĩ negenera andũ aku tondũ rĩrĩ ũrarega kũrĩhwo nĩ akarora rĩu kuma hau rĩ niho MCA okatia okira MCA nĩ equivalent na kĩ tũke tũikare thĩ gavana tondũ ũngĩhota kũruta mawĩra maya wĩ nyikari ĩtũkarutana ithuĩ tũgakũhĩtũkagĩria nawe ũkaruta haya ĩyo nĩyo rĩu ihana ũguo nĩguo hahana good njĩtĩkĩri ngũri ciũria ta ũcio ũkĩte na Joria nĩkĩo njũkire ndero ngũri atĩrĩrĩ nĩ mũndũ atuĩka just curious mbeca iria mũcara nĩ twakĩona nĩ 144 mbeca iria ingĩ mũheagwo cia allowance nĩ cio ititaxagwo Karanja wa Mariam rĩu nĩkĩo njũkire cio nacio rĩ nĩ mũraitarĩra bas rĩu warĩkia kũrĩhwo ũguo na kũrĩa nyamũ ĩyo kĩ namba ici ithatũ warĩkia gwĩka ũguo rĩ bunge right now ũguo tũikarĩte na harĩ kĩndũ gĩtagwo plenary sittings twaikara thĩ rĩ twahĩtũkia maũndũ rĩ ũkarĩo kĩndũ gĩtagwo plenary mũndũ rĩrĩa araikarire rĩ arona atĩrĩrĩ ũyũ CRC arona tũtie twaikara rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo atirĩ ũguo atirĩ kĩ plenary rajoka inde ngene nĩ tũikaraga committee nĩ tũikaraga Thursday na committee to nginya wikare tondũ bunge yathie recess rĩ ndũrĩ kĩndũ rĩu mbia iria ndatige no nĩ peciri ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩongereirwo kana gĩgatigwo uguo wambiona ĩyo rĩ ehana rĩu ũcio nĩguo horo wa ũcio nĩ Karanja wa Mbũi wa Mariam na ũtonga wake wa bunge ndũrĩ allowance atirĩ okay rĩu allowance no ciũkaga rĩrĩa mwĩna sittings cia committee haya tũtanathi ũndũ ũcio ngĩrĩ he group wetagwo County Assemblies Forum one ĩrĩa nyono ĩtongorio nĩ speaker wa bunge ĩno mũtitwarĩte makaya manyu kũrĩ yo atĩrĩrĩ kabu rĩ nĩ ũrĩa ũngĩnengera hiti mbũri ĩgakũrĩithĩrie to nginya inũkie ĩno katiba ĩno nĩyo katiba ya kafu ĩno ũrĩa gwekire rĩ County Assembly Forum mbere-inĩ biũ rĩ kĩarĩ kĩama ta gĩkĩ wona kĩama governors ndũ nani kũrĩ governors nona magaikara thĩ nona rĩu kafu rĩ yarĩ yokire thĩ ya ma speakers eno speakers magikara thĩ makĩrana atĩ ithuĩ twĩ speakers rĩ reke tũikare thĩ tũhane ũrĩa tũhana governors tondũ ririkane atĩrĩrĩ governor ndakwĩra nĩwe rais wa gatũra nake speaker rĩ nĩwe rais wa assembly ũguo rĩu assembly hana rĩu rĩ maikara makĩrana atĩ tũrĩ 47 koguo rĩ magĩũka na kĩndũ gĩetagwo na by that time nginya governor witũ Susan hĩndĩ ĩyo nĩokire nĩ arĩ ho nĩyo mathondekire kafu tondũ akĩrĩ speaker hĩndĩ ĩyo tondũ arĩ speaker rĩu moka mathondeka rĩ makiuga rĩu nĩ marĩaragĩrĩria gũgĩthondekwo nyamũ ĩno yathondekwo rĩ katiba ĩno rĩ yathondekirwo na module ya gũtetera speakers rĩu ithuĩ twĩ MCAs rĩ speaker haha nĩwe chair tondũ nĩyo ma speaker rĩ nĩyo kĩndũ nĩyo kila kitu rĩu rĩ makĩona atĩrĩ reke tũike na clerks clerks meha tondũ nĩ aruti mbia tondũ kabu ĩno rĩ nĩ subscribe-aga milioni 5 o mwaka na ti registered ĩno na ndĩtocagwo ucuru ĩno rĩu meka atĩrĩ ĩno nĩyo katiba yao membership ĩgakwĩra atĩrĩrĩ all 47 county assemblies in the Republic of Kenya ndwagĩtonyio tondũ speaker ho rĩu twatonyio ũguo rĩu baya rĩrĩa maikarire rĩ ĩrĩa nguonia mũcara wao ũrĩa warĩ 2013 ũrĩa warĩ 2017 na ũrĩa ũhana rĩu magakĩhũthĩra rĩrĩ tũmũndũ tũtũ tũretwo kĩ MCA tondũ nayo nyamũ ĩno ĩratambirĩtie ikaiga atĩrĩ MCA rĩ ĩgatua nĩ mũndũ ũtarĩ mũtho na nĩkĩo ũrona rĩu nginya mbia rĩ ũrarĩhwo na job group ya thĩ tondũ na job evaluation ndiekirwo rĩu rĩ County Assembly Forum yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo equivalent na Parliamentary Service Commission ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba ĩtuĩke ta Parliamentary Service Commission nĩgetha niĩ ndetetere welfare na etetere assembly in conjunction with that mũndũ wĩtagwo senator rĩ ndakwĩra ĩno nĩ thirikari ya matũra haha igũrũ ĩtongoretio nĩ governor na kĩrĩa gatagatĩ haha rĩ hagakorwo hena senate nĩ kũgitĩra assemblies na ĩgitĩre county kũnyarirwo
nĩ thirikari rĩu nĩ ndona andũ magĩteta nĩ ũndũ wa finance bill finance bill wagĩrĩirwo nĩ gwĩta senator haha tondũ we rĩ ũrakaya wĩ wa wodi koguo ũrakaya wĩ wa county rĩu ũgĩkaya wĩ wa county rĩ tondũ mũmbunge rĩ ndũĩ ambunge magĩrĩirwo nĩ gũcaria mbia nĩgetha mone CDF senator agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ nĩgetha Karanja Wambui wa Mariamu ndagatunĩhe njuĩrĩ na tikwa cia kori agĩrĩirwo nĩ gũteterwo no senator aya ndeyũria atĩrĩrĩ brother Karanja wa Mariamu mũrakuithia mũrigo SRC kana ma speakers igũrũ rĩngĩ welfare yanyu uria muikaraga yani murite MCS to twakigwa mathina mwinamo maingĩ nĩ SRC kana nĩ speakers mabatie kurora maundu manyu. Number 1 mundu wa mbere ndakwira uria wagĩrĩirwo agĩkirwo akirwo atiriri we niwe watchman wa kũrinda devolution nigetha assembly tigakue na county tigakue tori ni ndikire product ya devolution ni senator senate yagĩrĩirwo nĩ ikarũgama hau gatagati ikamake sure tutiratocwo mbia cia ushuru wake tondu riu ona guoka tofauti ya tondu nayo government ino national government Kamau ikaraga thi u ni rais ugo tiruto wikiri haha na Gachagua magaikara thi na mbunge tondu nao ni thirikari iyo ni thirikari nene igaikara thi nigetha icarie mbia Eona nikuguo yari abunge ri wira wa tigukitukia nigetha mbia cioneke mbia ciarikia kuoneka ri nayo tondu uri uhoro wa hutia county senator nake agatonyera hau nigetha andũ andehere mbia oguo na njira ngwe senators ni mamurekereirie senate ni ndirakwira senate no na andũ arĩa makomete orastia na matire marokira one of them the senate tareke ndeyũrie rĩngĩ SRC emwĩkĩte atia bas SRC ri the problem na SRC ri bunge ri ni mari mwakirici thĩinĩ wa Salaries and Remuneration Commission then magakorwo mena kĩndũ kĩndakwĩra gĩtagwo Parliamentary Service Commission koguo andũ acio ri matire hindi mari hinyĩrĩrio rĩu kĩrĩa gwekire SRC Salary and Remuneration Commission ikirora job evaluation na ndika ni arorire ya MCA wa mbere ndeno egotirani na ndeno andũ maretagwo he degree waririkana kiundu kiu na mujadara ukigia munene muno uguo rĩrĩa ũhoro ũcio wathirio kĩbĩrũ ri magĩtua atĩrĩrĩ andũ arĩa me MCA ni tabula rasa yani mutwe ri ni clean slate hatirĩ kĩndũ koguo ri andũ aya rĩ matuo ũguo ri tukĩamba tukĩdunisha ũguo ri koguo ri ona mũcara ri eno ni job group kĩyo tukatkorwo tutire roa-inĩ na tutire nyama-inĩ one tutire public servant na tu tukatuika atiriri tutire mwena wa civil tukaikara aya speakers nao mamwĩkĩte atia speakers ri ni gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga magahũthĩra MCAs kwĩongerera kĩ handũ haririkane atiriri we wĩra wake no kũrora hau aigaga tu order tamaka mũndũ wa kuga order ararĩhwo goro gũkĩra mũndũ wĩ macinani haya nĩguo na nũrakenia andũ aingĩ senator nake agerete ngerewe rĩkũ senator rĩu kwanja rĩ handũ hatũite na rũrigi ratũite na nyororo tondũ senator agĩrĩirwo nĩ rĩrĩ kamba gwaka gethe agĩrĩirwo nĩ tarĩ nona tarĩ ndakwĩra atĩ ndia kũnengera rĩrĩ petition ĩrĩa tũtwarĩte ithuĩ tũ MCAs a Kenya to Senate Senate gũkomete pension bill ya kuhakikisha MCA na ke ena pension Senate gũgakoma rĩrĩ watho wa kuga atĩrĩrĩ bunge cia county rĩ itige kũrĩhwo nĩ executive tondũ ithuĩkaga atĩrĩrĩ autonomy of the assemblies rĩu ithuĩ rĩ ũngĩhĩtania na governor nĩkĩo ndaiguagĩra andũ a mĩrũtha tondũ nĩ ndonete rĩu rĩ maima rũgĩo-inĩ magwathio ta rĩu mwahĩtania na governor kwĩra CC finance andũ acio tiga kũrĩha nyandarwo nĩ kũratũrĩte ũguo gũtiratũrĩte ũguo makueni rĩrĩa waigue gwatũrĩte ũguo tondũ senate mũndũ wĩtagwo senate agĩrĩirwo nĩ gũtunga watho wa kũhakikisha atĩrĩrĩ bunge ũrĩa ihana Nairobi rĩ nĩguo ihana kĩ macinani rĩu senator okorwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo ĩyo na korwo nĩ igũrũ tũgũthiaga andũ arĩa matangĩrĩona senate haya reke twĩkĩrie twacokere tũkũrora ũhoro wa autonomy arĩ ũmwe wa makaya marĩa MCAs marĩ namo mwĩroreri studio twĩna MCA wa Naivasha East egwĩtwo Karanja wa Mariamu na nĩwaigua ũrĩa oiga senate ĩramaita na nyororo good kai mathĩna marĩa twĩna mũkamo nĩ waingĩ
Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editor ya muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ai, Rachi, kaya nako weri uni ahurire thimu ati ari na wira wa bata na baguthie. Rachi, kareke kirato majigweta kwena thina. Niki ureka? Tukaringire thiini. Oka. Niki kirato matuhithe haha Ranbi. Ndu yaroka na guku ndiniki. Kana ndanathoma message. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Kaina ko kari mukohigai Kwe maundu maingĩ na ningĩbatara. hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa gacaca muka muno We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ? Cũcũ anyendete muno. So where he's Zula? kiorenda wendo naguo nĩ mũritũ don't you dare touch me. Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro Funga hii nyumba tuguthiĩ ku I don't care. ithaga rĩene Tũtihanagĩra narua. Tũtirekagĩra narua. o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV studio mwiroreri tuna mheshimiwa Karaja wa Mariamu kuma kuria Naivasha East nikuo athuritwo ari MCA Naivasha East ni kuria county ya Nakuru. Karibu sana mutongoria. No ngari ni mwakigurirwo ngari mukona nacio riu ni thina ungi reke ngohe riu ucio niguo thina uri ungi twina guo uhana muhare urethwa ng'ong'o na ndurekinyira tukirwo atiriri ni twaheo kindu gitagwo reimbursement ri tukirwo atiriri tukiheo 2.2 in terms of reimbursement uthi ugure ngari nona riu agiko wi urokire umuthiri kana tugere igari ageni tena MCA kadha ageni ungerwo ati ucarie bia Karaja wa Boi wa Mariamu uthie hadi ugure ngari ya 2.2 million kana mo no ndigakirie CC 18 warikia kurehe ri tugucoke ri riu 2.2 na wagura ya nini icio wagura nini cio gucokerio wagura nene tugucokeria 2.2 tigikira he ugacoka ukero utware turero tiri warikia kugura ri urehera ogubuku number 2 wacoka warehera ogubuku urehe agreement turanyita maundu mau mothe urera hotire tingi mahotete wakati watu warari twatwara ogubuku iyo ri eti tukirehe guku riu twacirehe ri riu ningi no na tware ni 2.2 jokerie to ni gukomba ndekiria atia gatirie igoti ningi ria 30% tugeko ningi double taxation riu tukarigwa atiriri to ni gukomba ndakombete ri ici ingi to ni watinia 650 ri urenda ndute ku riu jo naguo ni thina ungi twina na mbunge ri ocio ciikiragwo account riu ithui ri ndagika ino MCA zera mahotete kuona reimbursement ni nini to ri tureko double taxation na ni turaiga atiriri it is not possible. Haya ni turakuigwa muno ni tukihoro wa wiyathi wanyu autonomy murenda kuikaria thina ndagora Kamau governor thina uria twinaguo
bunge cia bururi they are not autonomous. Isi bunge cia county. Tondu uria wonaga no idia kwira ina parliamentary service commission. Ithu gwito gutiri. Iria gwikaga ri bunge ino yagirirwo ni ku oversight governor. Uyu ni gwira wa MCA. Oversight you governor. Uki oversight governor ri wagirirwo mutiagini gukorwo he handu murahutania na governor. Riu kiria gikaga nie ngenda mushara akawona. Kara no ginyagia clerk wa county assembly andikire finance CC kuria gwa executive nigetha hituki arehe guko gwa COB arehe gwa COB nigetha ndiho koguo tungihitania tu muhitani uguo ndongirihwo na governor to maratathi maku megukomero na makomero ni mekatia tugakiuga atiriri bunge to ri hana tondu no yari devolution orute copy paste orute urehe kuria ureha riu twagirirwo ni gukorwo riri bunge ino ya county eikarie bia ciayo igoka direct through the clerk tondu nayo ina public service tondu riu ino bunge itu ino ri ikiri ona ikiri na body otoria executive ina board urageria bia citu kuria niki riu twaturirie maru magicunuka tutituragia haya ward fund riu hau niho thina uri iyo niyo irari namba itu imwe kama urege ngwire bunge no ikue ya bururi ri marathire haria Mombasa edino ratuika CDF ndiriho no aririkana mathie maraiga atiriri ithu na tutikwaria nginya CDF yeke atia ikirwo CDF ri yagirirwo ni gwika ino ri CDF tondu turaiga ni devolution uria gwikaga ri abunge mathia magaikara thi na president tondu me atiri o me thirikari nene they are the executive ni o me thirikari nene makera na atiriri we nigetha mubunge uhote kuonekana wina value itura iniri reke tukunengere kindu kiretwo national government CDF ni a thirikari ruto akamakombithia rita gwitu ri ni 135 million he bia iciri agakorwo na bia cia development na agakorwo na bia cia basari ona riu ri maria na mukakati ucio magia ri riu ni mekota kuhituka mubunge ri agacoka na ekerwo bia cia kiria ici cia CDF ri agakorwo no yoraro barabara cia kera agakorwo no yoraro barabara cia kura agakorwo no wina ria ino ya rural electrification nona agacoka agakorwo ginya bia cia disable na kiria kingi riu ri aya ri marahota ni mekota guka mashinani tondu riu ri ena bia ici ona kari ndegũka kweana basa na kwira aroka kurora ndegũka rigi guthondeka barabara iyo ya kera riu na ithu tukaiga atiriri ithui ri bia ici iratumirwo governors ici ndakwira hena 15% constitution equitable share plus own source revenue tukaiga atiriri watho ugite ati PFM act ati tuhuthire 70 in terms of recurrent 30 development tukaiga he 30% ino ri tunengero 45% 40 to 45% inengero yuke matura-ini yuke matura-ini otoguo equivalent yake ya CDF nigetha ona nie ndathie ri ngakorwo atena ningo kama ningo ne hotura karite tugithie githurano tono wathire githurano ri wathire githura rais ugithura senator ugiuka ugithura women rep ogioka ogithura mubunge etiguo tugicoka tugithura governor na MCA na tugithura MC twathura andu atada akakwanie rais ri etiruto edagithiaga akaheana rami ageka ati tondu ena bia ena bia ucio mundu witago senator ri maraheo Senate Oversight Fund SOF ematia heo namba 3 mubunge ndiagikuonia bia ciake nacio women rep ri akaheo nyamu cietagwo gaf kana tiguo edaheo governor etu uragitumirwo bia ici ciothe inyue ngarigwo atiriri kuri ino ya thurire MC kayari na minyo etire ayo ni gwika kayari ndwaru riu kuri ino ri yatuirwo atiriri kama gwaka ngethe kuri ino yatuirwo ni oshimeni ya icingi iria ingi kayo riu ni guturaiga atiri katiba yugite ati never discriminate riu tukaiga atiriri he bia ici iratumwo 30% MCA arutirwo 45% na kiria kama tugutura na thina kiria giguturia bururi una thina ni the way we are executing devolution iyo niyo ina thina formula ina thina tondu ungiuko nengere MCA tayo ningi nengerwo biari kuria gwakwa ri
igotire na matharu maturete hau kwara makagia mbia kwaira makagwa o ndumwe na Nyandarua indi turagerehaga iria na mitungi mundu amenya ngari ya Nyandarua ya Nissan yanunga iria ukamenya ino ni Ibaku bakina ngofu riu turaiga atiriri mathina mau ri nimo magirirwo governors aya na ithuiri tuikare thi ithu tuye 45% ndio 45% kama una hane muhimu ri edia kehota ntugenda milioni 30 tuciite oguo ewodi kuringana na uria county igana ndahe ndi guka menya atiri hane harendaga kiwanda hane harendaga bara hane harenda thibitari hane harenda kiria kingi thibitari yo ri MCA tu urakimenya magaikara thi na andu no muingegire tu gukiuga public participation tugaikara thi na andu akwa tugathondeka through public participation tugakorwo na ward fund manager ate BIC ri DMC uraruta ira control the ward fund manager ward fund manager oyo ri ritugoka tukaruta mawira mau ki me mothe wona gikoro kiundu ni kinene gukira BIC ri ici datiga 55 ri edia gitiga kwa governor project iria nene mega project ta icio cia viwanda cia guthondeka barabara nene riu governor agoka agaciruta through the head quarter riu ukiruta oguo ri turukana ogirora riturukana matawa mara katiba nguru ri na katiba njeru ndungiona henda tofauti tondu oria makayaga ni ngaragu noguo marakaya mathina maria mekuria ni mutwagiriru ni gwika atia ritwagiriru ni guikara thi ni ngani na mathina ward based na ke governor kanina maundu maria manene tondu ni maima CID pili haya good how ni urachira wega no riri mwacemania ri ni mwatumirwo PS mukirega kumuigua riu ri tio ruge kom thirikari yari hau ri national government yari ho kwetukira PS ri no ngi ugukimuigua riu hau ni ho moigatira mundu cio ni reke ngwire thina uria twina guo uyu PS ri mathina maria twina mo mangenda riu uguo ndakuiguithia ri marenda political good will na mamwe makenda constitutional amendment na mamwe makenda amendment ya PFM Act riu kiria guturite kafu ituraga yururaga yahandire atari yururaga tume kiria na ndiri kindu agathia nyamu icio othe ndakwira ci senate ci naku tuigaga atiriri mundu uria in charge ya devolution tiugi ni our deputy president Rigathi Gachagua Rigiji witu kiuga atiriri Rigathi iri mundu athire kiharo ri ingimwira ati ni gwakwa ni kurokaga nduri ni oi ingimwira ngari ino yakwa ni ndamirwo ni kugura ni oi ingimwira thina uria wi gicagi ni oi to ni orurire akihoya kura etiguo yes amuruta ha University of Nairobi agithomithia mathabu wamureto ni oi ku balance sheet wamure hau waruta uri ungi aria hangi warehe mundu ucio ri ni ekwa understand the political language koguo twaigiri atiriri mucemani ucio twari ino thirikari ni ya bottom up that particular moment hede twari the bottom was meeting it was now the top to meet the bottom yes top yoka ya meet bottom ri bottom we mehe mathina mayo nigetha nayo hote guikarira giti wega top aya good riu ri akagori akiria ki haha Karanja wa Mariamu MCA wa Naivasha East kungikinya maundu ma manyu matikuiguo mugwika atia akagwire wa mbere ri kwina wa mbere turiritwo atiriri riu ndona mushara ucio wakwa mushara ndina guanda na ndakuona niko kuonia nyamu ihaho uguo nginya ndumeirwo aha ni andu one cia kuonania tari kwa gia thibitari kwagia na thina ri MCA riu ndina harambe kinungi ndina harambe ya muthuri urakuire hau twina ingi ta inya na ndie ndoga ngiri 34 wona ngoro ndigotunihia njuiri woka waga uguo bieci ni kuigana itingigana onaki ona nderire athire ndera mundu ungi munene ande amwira atiriri wi tondu ni uthia kanithari gicunje giaku gia 10 ri ni 34 na wathi ku no gukorwo na mathina riu ri tucoke hau tuma ngakaiga atiriri BIC na ni urigura na tukinegena itingihota kuiguo ni mundu ungi tiga mundu uria wina mathina maitu kana tiguo riu hau ni hoturi na ngwiciria ndika ndacokia kiuria acha nducoketie ndori atiriri ni mwaga kuiguo ni kwaga kuhingio maundu maya murenda
nikyo ndakwira ati ni atuere kunyomo kwa mwekate na ni mwathuri already kwina some signs turona ta kwina gatukeru keru takana gakuria room to riu ri mutiri mundu tarona twina mathina mau no tukerwo atiriri wathio kerwo atiriri uri wanjikuri araiga ati ndukonge na ithu tutiraiga tuongererwo mushara kamau ndakurigwo tondu ni ndiraiguite niguo ndirenda guka hau ndirenda guka hau tukaiga atiriri ithu turaiga atiriri bia irio ria ciariri haria twacitigeire ri icokio hau ciacokio hau rikete mwaga gutucokeria reimbursement mwage gucokia ward fund mwage gutunengera pension mwage kurehe ukuria wa matura kiria tugwikari raibire governors marugama council of governors makiuga atiriri sisi tutafunga county kana tigo maraigaga aria matire shafi na MCA ithuĩ twaga guhitukia budget ire eguthiiko igukua natural death koguo kiria tugwika nyamu itagwo sina die ati tukuhinga bunge nginya ria maundu mageka atia maka korea kurenda murenda kuhinga bunge no he mundu ranjira nguri atiriri aiko mathina ni mau mugereire ri tondu ndigwete ukiuga undu mwega wa giti giki niki murageka ku mundu aume aiko ni koru guo ri mundu ndagitige kuoya agethe kwegega winners never quit Ege ona hinde ya moito tiario kuo kai matiba tangiokire tungiri kuo riu tugaga atiriri watu akurwa na nikio nie ndirutire tugeta MCA acio tukaiga atiriri twarega kwaria riu ri ucio ngiogoka no kuiguo ona ucio goke kuriho atia riu tugakiuga atiriri one turwe from within na riu tondu no kuri na goodwill maundu no marathie wega turwe nigetha ucio ngiugukari ndakana kore nyumba ina mi ithuĩ kiria tureka ri ni kuingata mbia ndi akirire kila kitu aya ucio ni mundu tagwo Dana ari kurenjirwo kunjirite ngoria kiuria kiu mundu ngakajira atiriri baba kuma kiandu tutheka you are using a lot of sense what fund will end the fight between governors and the MCAs what fund no iteithie muno kweheria bare cimoko nacio gatagati ka governor na MCAs no atiriri MCAs ona inywe ona mukithikagiririo nemo blackmail kana ko intimidate ma governor kumera nemo kumahagura ni togo ko impeach we muka gutho gudiada right uri dikwenda kwa na example ya kundu tiguite ni wega maikaritie governor ya karega kumahe mbeca reke tuke iyo ri ni tureka maramuhura na ndinagweta ni kuno ni kwire kiria gwikaga ri ndakwira wira wa MC ugayanitio maita mau one kwina oversight ni ndori uri uraruta wira waka farafara ndorekana ndi njega kana tijega number 2 kurigana CIDP na kiri guthondekere mawatho ma kunina mathina maria me county retiguo number 3 wona ndarikia gwika atiri wakirici andu akwa ni guthiaga atiriri yo raigua ati andu makiuga ni maraka ati ona ithuĩ ndi twerite gavana oguo last time ti uyu ungi ukimana tukumuigata twamuhagura niki twigite tukumuigata niki one project wona wekira igotire project cia ward project ugekira 2018 igoke ekarurova igatureruraga utafacafaci oguo yatureruraga ri we na MC hari ari raia ndi agwite endo akiugite ugeoya kura ta ukathika igate ndegwa kandaraje eno gito ndiragicia ndina mbia kaiga negwa kena ugoka andu mageka public participation ya mbere kindu kiu magekira ya kiri magoka gitire gieko ya gatatu gitire gieko we onawe korwo ni weri ukurega kwira mundu ucio ni ukumuhagura niki okorwo ni uguitaka mutu gakwa ka mukebe na ninjite waku ikonia kuva dereva kuva makaga tondu thina uria twina guo governors na thina uria twina guo kama ngwirire atiriri kiria giatumire tugie na devolution nigetha county ikarora mathina mayo yarike kurora mathina mayo ri igacovu mathina ki mayo na bia cia thirikari na own source revenue kana tiguo tugire riu gakoraga atiriri governors aigi aria me Kenya makiumite thina ta ikuno mokete tambura gavana kaima guko Nairobi agoka tondu na bia agakiurura oguo raia akahura ruhi no gwikana na aturete gukurike central government ndoi mathina ndoi tura kuri mundu no toi ati kuri mundu uraragira kuri mundu toi nyumba cia nyekirio kuo kuri mundu toi ati kuri andu makiraga mutaro ruhi na mugogo kuri mundu toi uguo riu governor cio kari idea ciake ri ni cia national government ake kiharo kia ndege maundu manene
akariganirwo tundu tutu tunini turia twikuria kwe waji mbegu cia kiria uguo akariganirwo atiriri uguo riu tukaiga atiriri governors aingi ona matiui devolution ni yaki riu governor ucio ri ukumuiga hau eti muingate gerwa atiriri by the way enyu muri kiama MCS mucokaniriire hamwe eni riu twina kiama kireto amka eni amka ni MCS riu turenda atiriri tukorwo na association of county assemblies ona tondu riu giki kafu ino ri endiage kwira uria twikite riu turaigiria atiri ndikaheo bia ni mundu riu ino twaimana mirigo itu yothe ni twahama riu ino nyumba ino ndiri na wafuasi riu MCA na nigo aturaigiria atiriri mwarimu ri kiama kia mwarimu ri kia wakiricagwo ni arimu etiguo okorwo ni kupet kana ni nati kiama kia ndagitari kia kung'oa magego ndagitari ni ndagitari category wa kung'oa magego ri ndakiri dentist wa ngoro ri cardiologist na omena kiama kiao kana tiguo kila mtu ena kiama giake na ithuĩ tukaiga ati MCA na akiagie na kiama giake speaker moe giki kiao ni 47 ni mekuhota kwibanga matige kumuhuthira matuhurite urumu ni kurikia turarikiriria wa Mariamu ngerwa ati atongoria twina ingi muno MCS ni ingi kwaja akonominetwo no aingi mutikinyihanyihie akonominetwo kana wodi nyihanyihe nigetha mukionero mishara mega thina riu aima kwa ba wathie kukungi eke nguire kama ututinda tukiuga na muno Central Kenya na twarega kwimenyera ni twathira by the way ona kira twagi gwikari ni kuongerera wodi tunyamu tu tunyihe nigetha tuhote gwika atia eto tiratira tukigate turwe na njohi cia ibango na kiria kingi niguo ndakwira tukawodi kangenyihia ri guke wodi fandi ri we ni wokuria tenda tondu tenda iyo indirikiriagiro hau gicagi indu rigitaga anake aya ina wanjiru uyu wi haha ri gukaga kirugira curu aya bia ici mundu uyu ona ri ito ni gukiona bia ende gugiukaga kigura gacukari ga uria igite nduka hau uyu handu ha kunywa macabe tondu ena bia ri ndiguka kirabu giki haha na kadhalika tugakiuga atiriri MCAs ni katiba niyo yugite kaiga atiriri wodi cia Kenya ri ni 1455 kindu ta kiu giri una magana mirongo iganona etiguo igacoke kaiga atiriri kugia na kindu gitagwo affirmative ino ni ari affirmative action ati nigetha kugie na riri ethad koguo ri andu aria to nginya makiongererwo wacoka gatuika atiri minority no nginya meke atia disabled no nginya meke atia riu ri katiba to ni twahitukirie ri ucio agirirwo ni gwika atiriri acoke tuike referendum aige niguo guguthii no ria kuhana currently no katiba ikiri atia iu andu acio no tuikarire nao aya thengio turikie no na gukira mathina maya ndukagitwo kaundu gikiria andu Naivasha East kana we mwena wa gutetera welfare MCS riu ndagikeno ri urinjita ni undu wa maundu mau no njugi atiriri andu aya Naivasha ungiona MCA acokete ria keri kamau no mundu ekaga campaign nginya gutugukahinja ukagarwa baga ugo taifu ukona tarifati tondu kabini ti huthu kama kabini ti huthu ungiona mundu uracokio ni andu hari kaundu ekete atia by the way statistics irona ni atiriri less than 2% of MCAs ni macoka less than 2% tondu aigwa wira wake ni gugituria andu agikaga ati maundu maingi matireko riu tugakiuga atiriri nie ni njikite maundu andu ako ni moi farafara last regime ndari maita meri yiri ndikite the best MCA in Kenya maita mau 2021 2022 nona na njugaga muteti athuragwo nigetha atetere andu ake no ndari na kanu angikorwo ndukwaria bunge ri we MCA wa gukate ugithi kwaria na jiko no gukuigua ugukwirago ona muhunjia ungeoya na mihehu na nikionaga ma speaker mekirito no gukuigua yendaga kindu kiragutha ngoro ukaiguka wi muoyo na ngui heago irio ni gukuga ungiona ngui ndirakuga ri ingata ikiri yaki ugo horo riu wa mbere kama heno nditana kuria wa mbere reke nyambe njokie ngatho ni kunjita na gutetera devolution na wakiri njokeria andu a Naivasha East ngatho ni kuona ati Karanja Wambui wa Mariamu ona Wacingo Mathari ni agiririo ni kumatete ndimacokerie ngatho namba 3 njire MCAs ya Kenya ati wona twakunja mutingoe ni twathira uno nginya tumire nigetha rucio rungi devolution yeke atia yagire na muico nie ni nguria na ndahoya our deputy president tondu niwe wi devolution ini na our president tondu ni wa bottom up na ni ithu twekire campaign MCAs niyo mekire campaign ni ithu twateteire maundu maya mothe ririkana ati without MCAs
gutire kundura niä kä rä a ngåria nä matwä ka må cemanio twä må cemanio no korwo nä harä a State House tåthiä tå ikare thä twarie maå ndå maya kå rä a kå renda gå cenjio katiba rä icång'wetwo nowe majority leader acenjie kå rä a kå renda katiba gwakweranä ria rä majority leader senate yetwo acenjie na må ico njuge institution igä rä 1 senate tafadhali senate å kä rani umurute mawira eno ne twina biri eko ne kwamite biri ya pension eko ne kwamite inyona mutiagi ne kuriho koguo tukaiga atiri mokire marute wira ucio nake Ngai agituteithie na andu aitu maige thayo ona tungitinda tugika ati tuhane Sudani ri tugugithie ku koguo tukuga thayo na toiga thayo ri na nie njure MCA cia Kenya kiama kiu turari register ni secretary general neo idea ria ndirari nayo ya go make sure devolution works na nigetha okorwo ni andu aturukana matikana ho irio ringi bia ciuke okorwo ni andu agwito guku twarora kwena ndari guku kwena nyamu cioto ni national government kwena Jiothamo tutigire na ria orokaria kuria orokaria ri bia icio tugatigirwo thirikari ikioya Kenigen igatutigera gicunje 5% eoka mautirogonoti ati mundu ni oka kuhaica ku aoka hau to ni national igatutigera aoka riki na kuru agatutigera aoka riki na Ivasha athie kore gwake maniko njiri magatutigera uhoro uyu wa thirikari uguo niguo Naroko ikaga uhoro wa thirikari guka ningi gaikua kindu giothe ri igatiga ningi tukihinja ri tutikwera gugu turera governors can you make sure ni mwarugama asante thengi muno ona nderwo ukage kaingi ni andu ingi muno na wake ni andu Karanja wa Mariamu asante sana kuma kuria Naivasha East cione neighbors yakwa katukinya hau nigetha Njoroge tuthomithie uhoro wa igoti muroreri tita guko kumagwo Today we're on Happy Kenya.